Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ndari na thayo mushayo nijayaga maithori nienjitaga uriri wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Oh, hallelujah. Jehovah no hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwe ndehokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwe ndehokera Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno
imwe ugacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Sigimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto Theophilas TV, Murata wa Ngai. Makiririkana baba witũ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũhoro wa rũrĩrĩ rwaku rwa Isiraeli kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maandĩko manjĩraga baba witũ Jehova ũrĩa ũgakundia Ibrahimu tũmaĩ onawe nĩ ũkamũrathima kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno mũthamaki wa Isiraeli ona nĩ ũndũ wa mũthenya wa gatano Ngai. We mwĩhokeku mũno mũthĩnjĩri mũnene baba nĩ tondũ wa maandĩko marĩa mothe marathima gĩthomagwo. Maandĩko thĩinĩ wa Jeremiah 31 kĩgongona gĩtheru kĩa mũico wa matu-inĩ
verse 31 kinya 34 muthamaki wa Israeli tukona wihokeku waku muthinjiri munene awa muthingu no mathiete na mbere nginya muthenya wa gatandatu kigongona kia matu-ini tugakuona baba witu we kiambiriria kia ubi muthamaki tugithomerwo mandiko thiini wa kiambiriria mwena muraini wa 25 na 26 muthamaki ithe witu wa matu-ini uria wombire mundu uhanaine na inyue kigongona kia muoyo koguo tukagia na hinya baba witu twe mbere-ini yaku ni kumenya we ubi waku nduutiganagiria mwathani ubi waku riria wi hatikaini baba ni ukoragwo wi hamwe naguo muthamaki Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini mandiko magathie na mbere thiini wa Johana 4:16 wa 16 tugagutia muno baba ni tondu wa uria wikite maundu mega na motugi mwathani ona muthenya wa umuthi kigongona kia muci wa matu-ini ni tuoka nyariri-ini ciaku Ngai ari muthenya wa mugwanja Ngai ithe witu wa matu-ini kwiririria kunene baba ni tondu wa kirikaniro giaku na mundu muthamaki we niwe warikaniire na mundu muriithi mwega nake mundu arikanire nawe kigongona kia matu-ini ngagucokeria ngatho ni tondu wa mwihitwa waku baba uria wihitite ni tondu wa mundu muthamaki ukinyite thi nyumu no gakinya iria muthinjiri mwega woete guoko gwaku na iguru baba ni tondu wa kuhonokia kiria kiri giaku Ngai ngagucokeria ngatho hwaini wa umuthi ona ni tondu wa gwitikiria tu makinya makwa makinya nyumba-ini yaku Ngai kuria undu umwe ngoro yakwa eriragiria baba na noguo yendete muthamaki mandiko thiini wa Thaburia 122 kigongona kia riri naguo ni gutura nyumba-ini yaku matuko mothe ma muoyo wakwa ndionagire wega waku na nditwiragirie kirira giaku Ngai o thiini wa hema yaku muthinjiri munene twakihoya kiambiriria kiega baba twi hamwe na ndungata ciaku twahoya gitagati kiega kigongona kia matu-ini twahoya kirikiriro kiega muthinjiri munene tukimenya we ni urutaga wira baba witu na mugwanja waku Ngai urogiuka ithe witu wa matu-ini nigetha wionanie gatagati-ini ka wira waku Ngai o thiini wa nyumba yaku muthinjiri munene aria baba witu Jehova Ngai mari thiini wa hekaro yaku Ngai ona aria mari TV-ini na aria mari online ni muthinjiri munene aria marorwo ni toro wao Ngai nigetha mathikiriria irira cia watho waku wa kurumirirwo na rĩo nĩ ihinda ritũ Ngai nawe ũtũhe hinya wa kũhota gwathĩkĩra watho waku muthamaki na tũrũmĩrĩre irĩra ici baba nĩgetha ũtuĩke maũndũ mega na ma ũtugi rwĩmbo rũkũinwo thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri ĩkĩra rũgambi rwega thĩinĩ wa mĩromo itũ muthamaki ona arĩa marakũinĩra Ngai makũinĩre na mana roho mũthĩnjĩri mwega ithaitho gũthaithwo nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ wikira rugambi rwega Ngai rũgũgũkinyĩrĩra ta mũtararĩko mwega wa ũbumba nigetha ithaitha rĩrĩa ũgũthaithwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩgũkinyĩrĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ o itĩna rĩrĩa ũrathiĩ ũgĩkinyũkithagia andũ aku mũthamaki wa Isiraeli na ithuĩ tũkenere wĩra waku ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrutaga o mũthenya namo mathaithana marĩa ũgũthaithwo kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩtuohore ithuĩ na kĩohore arĩa marĩ nja baba witũ arĩa worereirie Ngai kuringana na mandiko maku thiini wa Roma 8 na muraini wa 30 Ngai ati uria worereirie o tene acio ni oetire ithe witu ukimahe uthingu no gicoka ukimekira riri mutura muoyo aria worereirie uhonokio uyu kigongona kia matu-ini matu mao maraigua mugambo waku kigongona kia riri marokinyirirwo ni ndumiriri ino baba witu Jehova Ngai yumite gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri na kĩohoro wa mamũthamaki nĩ ũndũ ũcio tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku na tũgagũcokeria ngatho tũkiuga we wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku na wĩ hinya maũndũ-inĩ mothe Ngai igũrũ rĩa ũguo Ngai ũtũtherie mũndũ na rita rĩake no twamũre Jehova tũtigithũkanie na thĩ tũtigithũkanie na mwĩrĩ wa gũthira Ngai tũnyitithanie na roho waku ũcio ũtabuthaga na ũtathiraga mũthamaki mandĩko maranjĩra mwĩrĩ ndũrĩ ũguni roho nĩguo wĩkanagĩra muoyo tukerirĩria mũno roho waku atwĩkĩra muoyo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha baba witũ rĩũka rĩrĩa ũgũka narĩo kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtikarigwo nĩ rwario rwaku na tũtikarigwo nĩ mũgambo waku Ngai igũrũ rĩa mothe mũthamaki wa thamaki ũkorwo ho macini-inĩ mũthamaki ũrĩ tha arĩa macioparĩtaga kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwo mahete hinya ũcio no kamahe ũhoti ũcio Ngai wendo ũcio na kĩo kĩu nĩwo mekĩrĩte mũthamaki ndukanariganirwo nĩ kĩo kĩao mũthĩnjĩri mũnene ndukanariganirwo nĩ kwĩrutĩra kwao kĩgongona kĩa matu-inĩ ona arĩa baba witũ magũkũinĩra Jehova Ngai ndukanariganirwo nĩ mĩtũrĩre yao mũthamaki wa thamaki
ona ndukanariganirwo baba witũ nĩ kĩrĩa mabataraga membera-inĩ yaku. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, Jehova, ihoyo rĩhoywo gũkũ reke rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku kĩgongona kĩa riri. Ona arĩa marerorera kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ihoya rĩao baba witũ kĩrĩa megũgwĩtia mũthĩnjĩri kĩrwetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Ngai. Na igũrũ rĩa ũguo wothe Jehova Ngai, tũgagũthaitha mũno makĩria ma mũno baba nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthirĩ Mwathani, nĩ tondũ wa Bishop Rachel Wangarĩ mũthĩnjĩri baba witũ Jehova, igũrũ rĩa thikũ ici mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ we ũkinyũkagia o ikinya mũthamaki, ũkĩrutaga andũ aku riri-inĩ ũkamerekeria riri ũngĩ Ngai. Twagĩgũthaitha mũno mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ na kĩrĩa ũharĩrĩirie kũmahĩtũkĩra mũthĩnjĩri mũnene. Aba mũthingu meke maũndũ mega na ma ũtugi mũthamaki, ũmarĩrie riũa rĩa wega ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, ũmaguũrĩrie na wĩguũrĩrio wa magegania mũthĩnjĩri, nĩgetha kĩrĩa wathanĩte baba gĩtuĩke gĩa kwario Ngai, nakĩo kĩrĩa ugĩte gĩgũtuĩka baba gĩtuĩke Jehova Ngai, kũhĩtũkĩra tũnua twao mũthĩnjĩri mũnene. Ndagĩgũthaitha mũthamaki wa Isiraeli wĩtĩkĩre kũmekĩra hinya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Aba mũthingu tũgĩthiĩ na mbere kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthamaki wa igũrũ wendere na gũtũthamakĩra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Twakĩrekereria na kũrĩ we rũcinĩ hwaĩ-inĩ ũmwega mũthamaki, tũgĩkũhoya ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. We wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, hinya waku wonekane maũndũ-inĩ mothe, we ũtambũrwo arĩ we Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga tene na tene, na ithuĩ twagwoho we wonekane mũthĩnjĩri mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Na ithuothe tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai tũkĩrekereria na kũrĩ we, tũgĩtongorio na nyĩmbo Mwathani, harũrũkia araika aku nĩgetha matũinithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau kiu yangu, haja yangu
kuumba jioni ya leo. Baba yetu, tunakuhitaji Yesu Kristo. Haleluya, tunakuabudu, tunalihimidi jina lako Baba yangu. Tufinyange jioni ya leo Bwana. Ayo ikorera gutera nidakwambararia muno. Aine waukothe twenyumba-inĩ yaku Ngai. Turenda gucemania nawe, turenda kwarĩrio nĩwe. Ngai wakwa ĩno nĩ thikũ ya mũgwanja wa mũthingu. Ngai wakwa nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia. Hinya na thayũ waku mũnene ma Mwathani. Ndagũtĩa ndakwambararia tu. Ndagũthathaiya ndauga wĩ Ngai mwega. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai nĩ wagĩrĩire. Jehova nĩ wagĩrĩire. Jehova nĩndagũtĩa. Ngai nĩndakwambararia. Ngai nĩndagũthathaiya. Ngai wĩ wakũgocwo. Wĩ wagũtĩa na wĩ wagũtũgĩrio mũno. Ngai nĩ wagĩrĩire nĩkĩo ndĩragũtĩa. Nĩ wagĩrĩire nĩkĩo ndĩrakwambararia. Ndagũthaitha tumũra kanua gaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ithanĩrĩra ngoro yaku kũrĩ Ngai Ithe witũ. Wĩre Ngai nĩndĩrenda gũcemania nawe thikũ ĩno ya mũgwanja. Ndĩrenda kũiga karĩko nawe thikũ ĩno ya mũgwanja Jehova. Ndagũthaitha Mwathani, hotithia Ngai wakwa. Tiga karĩko kega na karũmu nawe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũthaitha Baba mũthenya ũyũ wa mũgwanja. Ngai wakwa we nĩwe ndeterera. Ithanĩrĩra ngoro yaku mwĩre Jehova mũtũũra muoyo. We nĩwe njetereire kũigua kuma kũrĩ we. We nĩwe ndĩrenda ũnjarĩrie Ithe witũ. We nĩwe ndĩrenda njemanie nawe ũthiũ gwa ũthiũ. Ngai wakwa mũtũũra muoyo. Thikũ ya mũgwanja warĩkia wĩra Ngai. Waugire kĩrĩa wambire nĩ gĩagũkenetie. Ngai wakwa na nĩndĩrahoya kwagĩrĩrwo nĩ mũthenya wa mũgwanja. Ĩra Ngai mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha mũthenya wa mũgwanja Ngai. Kĩrĩa tũkwĩranĩra nawe Jehova, ũndeithie gũkĩhingia. Ndagũthaitha mwĩre Ngai nĩndagũthaitha tu. Nĩndagũthaitha mũtũũra muoyo. This covenant between you and me, Lord. Ndeithia mũtũũra muoyo. Ndeithanĩrĩra ngoro yaku mwĩre Ngai. Mwathani ũtwaranĩte na niĩ. Na rĩu nĩ thikũ ya mũgwanja Jehova. Nowe njetereire kũigua. Humbũrĩra na kanua gaku mwĩre Ngai. Nĩwe njetereire gũcemania nawe. Mwĩre Ithe witũ nĩwe njetereire Mwathani. Ndagũtĩa Ngai, ngĩkwambararagia ngĩkũnenehagia. Haleluya. Haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Wakinitazama wakuone wewe, unifiche
nĩnyiĩtie kũrĩ we Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũtũũra muoyo nĩndagũthaitha, nĩ wakwa nĩndagũtĩĩa tu. Jehova nĩndagũtũũgĩria tu, Ngai nĩndakwambararia tu, Ngai nĩndakwambararia tu. Jehova ndagũtĩĩa Ngai, Ngai ndakũnenehia, Ngai ndakwambararia. Ngai wĩ Ngai witũ, Ngai hinya witũ, Ngai thayũ witũ, Ngai mũnene ma, Ngai ũtũũraga tene na tene, Ngai ũhonokanagia, Ngai wohoraga andũ macegera, Ngai ũriũkagia, Ngai ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, Ngai mũnene wa nene, Ngai gatũrũme karĩ riri, Ngai thayũ na hinya witũ. Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa, mũthingu nĩndakwambararia, Ngai nĩndagũtũũgĩria tu. Jehova nĩndakũnenehia tu, Ngai wakwa ndauka nyũmba-inĩ yaku, nĩhete moko makwa Ngai, ngĩhoya kũhonio nĩwe. Jehova mũtũũra muoyo, thikũ ĩno ya mũgwanja Ngai, nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia na nĩndagũtũũgĩria, nĩndagũthathaiya na nĩndakwambararia tu. Jehova nĩndakũnenehia, Jehova nĩndakũnenehia, Jehova nĩndakũnenehia. Ndagũthaitha nenehia rĩĩtwa rĩa Ngai, mbararia Ngai witũ ũtukũ ũyũ, mwĩre Ngai tiga nĩwe, tiga nĩ hinya waku. Baba yangu nifinyange, Jehova nifinyange, Baba yangu nifinyange, Yesu Kristo, Baba yangu nifinyange, nifinyange Baba yangu. Jehova ndua kĩũmbe gĩerũ Mwathani, Jehova ndua ũrĩa ũharĩrĩirie, ĩka ũrĩa ũrenda na mũtũũrĩre wakwa Ngai, ĩka ũrĩa ũrenda Mwathani, ĩka ũrĩa ũrenda naniĩ. Wĩitũrũre na kũrĩ Ngai witũ, thaitha Ngai nĩ tondũ nĩaiguaga, mũnenehie nĩ tondũ nĩaiguaga. Arauga ona mehia maku mangĩkorwo marĩ matune kũrĩ gakarakũ, awa mũthingu ena hinya wa gũkũrekera, ena hinya wa gũkuohora, ena hinya wa gũgũtheria. Ũyũ nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũtugi, mũteithie, mũmbararithie tu, mwĩre tiga nĩwe Ngai, mwĩre tiga nĩwe. Jehova nĩndakũnenehia, Ngai oi mũtũũra muoyo, oi ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ mũũru. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, we wĩ mũnene. Ngoro
Tuiganĩrwo citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranage nawe Jehova rĩa rĩtwamba nowe mũrũthi wa Juda ndakũnengera ngoro yakwa nowe wiki
korotari utuko wa kawaida. Nendo tuko ya wa upole. Tukahanana na mibenyeri yake. Nendo tuko ya wa upole. Wera kai. Netore kanire nawe. Ire konyige. Netore kanire nawe. Maono maige. Na kuerera mwathani. Nagaga kuhingia. No tukoyo wa umothe. Ndirenda tu utumure kanua gaku. Were Ngai utukoyo wa umothe. Ngai wakwa niturekanĩire nawe irĩko nyingĩ. Ngai wakwa niturekanĩire nawe maũndũ maingĩ. Na tondũ nĩwamwĩra nĩũgũtũũra ũmenyereire atĩ irĩkanĩro ciaku naweke. Ndagũthaitha kuma ũriku-inĩ wa ngoro yaku mwĩre ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai wakwa Jehova mũtũũri ũtũũraga muoyo. Nĩtũrĩkanĩire nawe irĩko nyingĩ. Twarĩkanĩire nawe mũthenya wa mbere, tũragomania mũthenya wa kerĩ, tũkĩrĩkanĩra nawe mũthenya wa gatatũ, tũrarĩkanĩra mũthenya wa kana, tũrathiĩ mũthenya wa gatano mũtũũra muoyo. O mũthenya wa gatandatũ tũragĩa na kĩrĩko Ngai. Na tondũ nĩtũingĩra mũthenya wa mũgwanja ĩra Ngai wakwa, na tondũ nĩwamwĩra na njĩra ya kũmũthathaiya atĩ nĩngũtũũra menyereire irĩkanĩro citũ nawe. Na rĩrĩa ũkanjĩra tũikaranagie nawe Ngai, ndagũthaitha mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ ndagũthaitha ĩra Ngai Mwathani ndeithia. Ndikanarĩo nĩ mwĩhĩtwa ndĩrehĩta Ngai, ndeithia ndikanarĩo nĩ mwĩhĩtwa ũyũ ngwĩhĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeithia nũngĩrĩrie njĩra ciakwa, ndeithia Mwathani ndikaume nja ya mwĩhĩtwa ũyũ, ndeithia Mwathani ndikaume nja ya mĩhĩtwa ĩrĩa yothe ndĩhĩtĩte. Ndagũthaitha Ngai mũtũũra muoyo, Jehova mũtũũra muoyo, ndagũthaitha Ngai wakwa nĩndĩhĩtĩte mĩhĩtwa na ũmũthĩ ndĩrehĩta mwĩhĩtwa wa mũgwanja. Kũrĩkanĩra tũrarĩkanĩra nawe Ngai ithe, kũrĩkanĩra tũrarĩkanĩra nawe Ngai mũriũ. Jehova nĩũnduĩte mũthaithani, Jehova nĩũranjĩrire ndũgame ithenya-inĩ. Ndagũthaitha ũhe hinya Ngai wakwa, nĩtũrarĩkanĩire nawe gũkorwo wĩ Ngai wakwa. Na niĩ ndĩrakwĩra nĩngwenda gũkũrũmĩrĩra, ndĩrakwĩra Jehova ũtwaranage hamwe naniĩ. Jehova nĩtũrĩkanĩire nawe atĩ Ngai wakwa ngoro ndĩ gatekeeper, nawe Ngai mũtũũra muoyo ũratũmire ndĩ mwĩhĩtwa ũyũ. Nĩwe ndagũthaitha ũkinyanĩrie thĩinĩ wakwa, ndagũthaitha ndĩkanakorwo nĩ mĩario ta ĩrĩa njaragia na kawaida, ndagũthaitha matigakorwo nĩ mathaithana marĩa thaithanaga mũtũũra muoyo. No reke Ngai wakwa mwĩhĩtwa ũyũ ũkinyanĩrie. Thaithanĩrĩra ngoro yaku ĩra Ngai mũtũũra muoyo, Ngai mwene riri, ndanyita mũthenya wa mũgwanja na ũhothana kũrĩ we Ngai. Ngĩgĩkĩra kĩmwĩhĩtwa nawe Ngai ithe, nahoya ũnyitĩrĩre mwĩhĩtwa ũyũ ĩra Ngai mũtũũra muoyo. Jehova nĩndĩretĩkĩrire mũtũũra muoyo kũgwatanĩra nawe thikũ bote. Nĩndĩretĩkĩrire Ngai mũtũũra muoyo ũkoragwo ihoya-inĩ rĩrĩ rĩa thikũ bote. Ngai wakwa nĩ kwĩranĩra tũreranĩra nawe, nĩ mwĩhĩtwa wa gũgũtungata ndĩroya, nĩ itua nduĩte rĩa gũgũtungata. Ngai wakwa mũtũũra muoyo, thikũ ya gatatũ nĩwanjĩrire here mawĩhia na mawaganu makwa. Mwathani ũkĩnjĩra ndĩtherithie na kũrĩ we. Jehova Ngai mũtũũra muoyo, Ngai mwene hinya, Ngai mwene thayũ, ndũkanjokie wĩhia-inĩ ũrĩa ndaherire. Ndagũthaitha reke mwĩhĩtwa ũyũ Ngai ũrũme thĩinĩ wakwa, ke mwĩhĩtwa ũyũ ithe witũ ũke nginya meciria-inĩ makwa. Ndagũthaitha Ngai nyitĩrĩra wĩra ũyũ mũtũũra muoyo ĩra Ngai Mwathani, theria rũrĩmĩ rwakwa
gukenera nawe Ngai gutura muoyo kanyitagia muno Ngai kamenya kiria turaranira nawe eithia Mwathani ndikana umenje ohoro eithia Ngai wakwa ndikana coke na thutha eithia Ngai wakwa ndikana rira kwihita Mwathani nyita maguru makwa Ngai gukikinya nimo magatuma nyumenje ya muhitwa waku uria kwihita nawe muthenya wa umuthi gukikinya maguru makwa Mwathani ona kana maitho makwa ona kana moko makwa ndaguthaitha mutura muoyo manyite Jehova ithe tiwe waugire Ngai wakwa ukikona ritho rene rirakuhitithia abokire munyorete Ngai no ndaguthaitha ithe witu ndaragaitana ona mehia igacoke ndikae kwirira kwita nawe Mwathani ndaguthaitha mutura muoyo kana reke makinya makwa Ngai mandwariririe kuma mwihitwa-ini ndaguthaitha mutura muoyo ndukanareke moko makwa manyite indo cigutuma ndirire gukwihitira ndaguthaitha Ngai mutura muoyo ndukanareke meciria makwa mathugunda mundu ũru mathugunda kunuha wira waku Ngai nigetha ndikana mwihitwa-ini uria twahitaniire nawe Ngai mutura muoyo ndaguthaitha ine ndaguthaitha ira Ngai nĩ njũĩ nĩ ũtiguaga tondu ndĩ mwana waku niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũndeithia ira Ngai nĩ njũĩ nĩ ũkũndeithia ira Ngai kwĩhokete rũgendo rũrũ rwa thikũ bote naguo mwĩhĩtwa ũrĩa tũkwĩrĩe niĩ nawe gũkĩrĩkanĩro kĩrĩa tũkũrĩkanĩra niĩ nawe eithia ndĩkĩhingie tu eithia ndĩkĩhingie tu eithia ndĩkĩhingie tu Ngai nĩ mwega Ngai nĩ aiguaga Ngai nĩ mũtugi atiagĩra andũ mabothe nĩoĩ kũhonokia Ngai nĩoĩ kũgitĩra mwĩre Mwathani ũngĩkinya Jehova areke andũ kana mũndũ watũma ndiga kuga wĩ Ngai wakwa nigetha ndũkana Mwathani ndeithia nikaba ndikanamũkuhĩrĩrie kaba ndikaneke ũndũ ũcio ndagũthaitha tu gũgĩkinya mũtũũra muoyo hena mathĩna meharĩrĩirie nigetha magatũma mwĩhĩtwa wakwa nawe ũthate ndagũthaitha nikaba ũngĩmeheria ũikinya nĩ mũtumia ũgatũma bunja kĩrĩkanĩro nakĩakwa nawe kaba Ngai wakwa ũngĩmũthengia kaba ndũkarumithie kanua wakwa Jehova nĩ ndagũtĩĩa tu Ngai wakwa eheria Mwathani all the obstacles in the way iria cingĩtũma mwĩhĩtwa ũrĩa kwĩhĩtanĩra nawe mũthenya wa ũmũthĩ wage gũkinyanĩra Ngai kaba ũngĩthengia mũtũũra muoyo nĩ ndagũthaitha ũngĩkinyania arata agũtũma nyune mwĩhĩtwa wakwa nawe Ngai mwĩre Ngai nĩ kaba ũngĩhe ũũgĩ kaba ũngĩhe ũmenyo kaba ũngĩhe gũtaũkwo kaba ũngĩhe ũũgĩ rumanĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thingu ũngĩkinya mũtũũra muoyo harĩa ndindanagia nao nĩmo magatũma Ngai wakwa nyune mwĩhĩtwa waku Ngai kaba ũngĩhe ũũgĩ tu kaba ũngĩhe ũũgĩ Ngai Jehova nĩ mwega haleluya nĩtwagũthaitha tu mũnene wa anene inyorotha njĩra ĩno Ngai tũthererie njĩra ĩno ithe witũ nĩtwagũthaitha ũngĩkinya Mwathani mathĩna na maruo magũtũma nyune mwĩhĩtwa waku nogorie Ngai cia mbari nĩmo magũtũma nyinamĩrĩre Ngai cia mĩhianano kaba ũngĩthara Ngai wakwa kaba ũngĩthara
Jehova mwere tu mwere kĩrĩa ũrona gakĩngĩgiria mwĩtwa waku na Ngai ũhinge. We
Ngai Nakoinamĩrĩra mwene hinya Gũthera nĩwe wĩ mũtheru Mũrungu I give you praises I give you praises I give you praises I give you praises I give you You're wonderful God I bow to worship you I bow to worship you I bow to worship you Jehovah Ndĩratangatha Ngai wakwa wĩ mũnene Ndĩratangatha Ngai wakwa wĩ mũthingu Ndĩratangatha Ngai wakwa gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu ũrĩ mwene hinya na ũhoti wagĩrĩire mahinda mothe wagĩrĩire ũtukũ wa ũmũthĩ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũtuĩkĩte indo ciaku andũ aku ũtuĩkĩte Ngai witũ Mũrungu ũratwarĩria ũgatwĩra ũkwenda tũgũthaithe tũgũthathaiye na manaroho my God and my Father ndagũkaĩra ũtukũ wa ũmũthĩ ngĩkũhoya wĩtĩkĩrie roho waku mũtheru nĩgetha tũtungatĩre Jehova Ngai tũgĩgũthathaiya tũgĩkwambararia Ngai witũ nĩ tondũ tu wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku tũtirĩ haha Jehova Ngai nĩgetha tuonekane tũtirĩ haha twĩtũgĩrie Jehova tũtirĩ haha o mũtugo tu Mũrungu ũtukũ wa ũmũthĩ tũrĩ haha nĩgetha tũgũkumie tũrĩ haha tũgoce rĩtwa rĩaku ĩtĩkĩra ta ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ kũrekereria presence yaku rekereria uwepo waku Ngai nĩgetha tũtwarane nawe tũgũtĩe wĩ wiki Ngai tũgũkumie wĩ wiki Ngai o tũrĩa ũgocagwo matu-inĩ nĩ athuri 24 na nyamũ 4 ciĩ muoyo igũrũ matu-inĩ rwĩmbo rũtirũgamaga igũrũ matu-inĩ gũkũgoca gũtitigithagĩria mainamagĩrĩra magĩturũraga thũmbĩ ciao makiugaga gũthera wĩ mũtheru makiugaga gũthera nĩwe Ngai makiugaga gũthera nĩwe Ngai na nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ hamwe na endwa aya aku hamwe na aya ũringaringire aya na mũrehire kĩgongona-inĩ gĩaku ona aya mwathani marĩ thĩinĩ wa online aya mateire toro wao Jehova Ngai wa matu-inĩ ona aya meroreire matibi-inĩ mao twĩ hamwe Jehova Ngai tũgĩkũinamĩrĩra tũranyitanĩra na athuri 24 tũranyitanĩra na nyamũ 4 ciĩ muoyo tũraturũra mĩtwe itũ ngoro citũ tũgacinyihia mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki tũkiuga wĩ mũtheru tũkiuga wĩ mũtugi tũkiuga nĩwe mũnene tũkiuga nĩwe wagĩrĩire tũkiuga we wĩ Ngai tũkiuga we wĩ baba witũ tũkiuga wĩ Ngai witũ tũkiuga wĩ hinya witũ nĩwe wiki wa gũkumio nĩwe wiki wa gũtĩo nĩwe ũtweheragĩria ndwari nĩwe ũhonagia ngoro citũ nĩwe ũhonagia meciria maitũ nĩwe ũnyitagĩrĩra mĩtũrĩre itũ nĩwe ũmenyaga kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro we ũrĩ Ngai mũnene we ũrĩ Ngai mũtugi nĩ ndakwĩnyihĩria thengio nĩ kanya gaka gagũkorwo hema-inĩ yaku thengio nĩ kanya gaka gagũkorwo kĩgongona-inĩ gĩaku thengio nĩ kanya gaka gagũkorwo in your presence my God Daddy my God my Father my God my Redeemer my God the King of Glory Nĩndagũtĩĩa tu nĩndagũtĩĩa baba nĩndagũtĩĩa mwene riri nĩndagũtĩĩa mwene hinya nĩndagũtĩĩa Ngai mũnene nĩndagũtĩĩa gĩtũro kĩrũmu nĩndagũtĩĩa Jehova mũndongoria nĩndagũtĩĩa we wathaga ngoro ĩno nĩndagũtĩĩa Jehova nĩ roho waku ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wakwa nĩ thengio Jehova Ngai we nĩwe ũndeithagia kwĩrira we nĩwe ũndeithagia kũnyiha we nĩwe ũnduraga ũgathondeka nĩwe ũnduaga kĩrĩa ũkwenda
Jehova utuko ao mothe Jehova ukoto kinyanerie Jehova ihinda rĩrĩ ũtũhete kanya kangĩ ga kũgĩa kĩrĩko nawe Ngai witũ teithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria teithia mũmemba wa Theophilus tũteithie ithuĩ tũkinyithĩtie magũrũ maitũ gũkũ tũkĩgĩa kĩrĩko kĩngĩ nawe mĩthenya nĩ ĩtandatũ mĩthiru na rĩu ũyũ nĩ mũthenya wa mũgwanja thikũ ya mũgwanja tuga nĩ thikũ ya perfection. Perfect ourselves my God, perfect our inner being my God, tũthondeke no tũkinyanĩrie kuma ngoro thĩinĩ Jehova kũrora mwathani ngoro ici Jehova Ngai Daudi akũhoire agĩkũria Ngai wakwa nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerekereria roho waku mwerũ thĩinĩ wakwa na niĩ nĩguo ngũkũhoya Jehova mũthenya ũyũ wa perfection mũthenya ũyũ wakinyanĩirie maũndũ mũthenya ũyũ wakinyanĩirie ũmbi waku mũthenya ũyũ warorire maũndũ mothe ũkĩona nĩ mega na ũkĩgĩa na ihinda rĩa kũhurũka ũhurũkĩte Mũrungu wĩrorere ciana ciaku ũhurũkĩte Jehova twĩrorere ngombo ciaku ndanyihia harĩ we niĩ ngombo yaku David Mwai ndanyihia harĩ we Ngai witũ njetereire tu gũkinyanĩrio nĩwe Ngai wakwa anga kũrĩ mũndũ ũngĩhota gwĩkinyanĩria anga kũrĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthondeka Ngai witũ Jehova githĩ towe ũthondekaga mũndũ githĩ towe ururagia ngoro ici githĩ towe ururagia meciria maya githĩ towe ũngĩtũtua kĩrĩa wendaga tũtuĩke twĩ haha ciana ciaku twĩ haha ngombo ciaku twĩ haha indo cia wĩra waku twĩrirĩirie kũiguĩrwo tha nĩwe twĩrirĩirie gũkinyanĩrio nĩwe Ngai witũ Baba tukinyanerie kinya mĩciĩ-inĩ itũ tukinyanerie kũrĩ atimia aitũ athuri aitũ na ciana citũ my God and my Father my God and my Father ũtungata-inĩ wa wĩra waku Jehova ng'ondu ciaku iria tũkũrĩithagĩria Jehova kanitha waku ũrĩa tũkũroragĩra Jehova my God and my Father kinyaneria wega ũyũ waku kinyaneria Jehova God complete us from inside collect us from inside renew us from inside in the name of Jesus Christ tuthondeke kuma ngoro thĩinĩ Jehova tuthondeke mwathani tuhumbĩriri waku ngoro thĩinĩ thondeka meciria maitũ matherie thondeka Ngai witũ mathugunda maitũ nĩ ndagũthaitha tu Ngai witũ Nehemia nĩ kũigua araiguire ũrĩa Jerusalemu gwĩkĩkĩte ũrĩa mwathani kĩgongona gĩaku kĩharaganĩtio aranyitirwo nĩ kĩhara gũkaĩra Mũrungu ũrĩ tuko wa ũmũthĩ ona ithuĩ tũrakũrĩrĩra na maithori tũgagũthaitha Jehova Ngai ũgĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩerũ na ithuĩ ũtũharĩrĩrie na ũtũture ũtũtue kĩrĩa wendaga Jehova rekereria meciria maku tũgwĩcirĩrie Ngai witũ rekereria ngoro ta yaku thĩinĩ witũ tuongerere wendo mũingĩ na thayũ waku tuongerere ũtugi waku mũingĩ tũkumuthe kuma thĩinĩ create in us Jehovah a new spirit create in us a new heart my God ngoro ĩrĩa ĩrĩcenjekaga harĩ we ngoro ĩrĩa mwathani gũtũre kwendete ũratwĩrire ũrenda tũkũhoe na mana roho ũratwarĩirie ũtukũ wa mũthiru ũratwĩra ũrenda tũkũhoe na mana roho ũratwĩra tũmbire mwathani tũgũthathayagie Jehova na mana roho tũteithie gũtaũkwo na mana roho nĩ kuuga atĩa na mana roho nĩ kuuga atĩa Ngai witũ tũguũrĩrie kuma ngoro thĩinĩ mũndũ rita rĩake tũteithie Jehova tũteithie my God tũteithie Jehova tũteithie na worship band ĩno itũ Ngai witũ tũhete tũteithie Jehova Ngai na mwĩroreri ũcio tũteithie Ngai witũ na mũthikĩrĩri ũcio tũteithie gũtaũkwo na mana roho nĩ kuuga atĩa nĩgetha Jehova ndũkae gũtũhũra nĩgetha Jehova Ngai witũ mwathani mwega tũtwarane nawe twĩke wendo waku Ngai ũrĩ tha I beg you, my God. I beg you, my Daddy. I beg you, my Creator. We waragia koro akerekero nyitete kiambĩrĩria Ngai wa matu-inĩ ũtururagia tuco twa ngoro thĩinĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ oh my God my Father ũtwĩraga ũĩ weakness citũ ciothe ũĩ strength itũ yothe Jehova Ngai nĩkĩo ngũgũkaĩra ngĩmenyaga mwathani twĩna maũthaifu maitũ twĩna strength itũ
no iguru ri maundu mothe we ugutura wi Ngai mwega we ugutura wi muthingu na mutheru we ugutura wi mwagiriru Jehova ugutura wi murui mbara munene uihuririrwo ni tha na utugi ni tha ciaku itumite utwitikirie tukwaririe ni tha ciaku itumite utwitikirie turugame haria haku hatheru ni tha ciaku tu ni tha ciaku itumite utwitikirie na ugatugaithiria iheo cia utungata waku ni tha ciaku Mwathani ti guthinga kana guthera utuko wa umuthu ndirakwira turihia ona watuona ni tubatairio ni tha ciaku ni tubatairio ni thakame ya gaturume tubatairio ni thakame ya Jesu Kristo tubatairio ni mwaki waku ikara ria mwaki waku cinamira mwena Murungu cinaneme cithondeke theria ngoro na Murungu tukwenda gukurugira tukwenda gukuhoya na manaroho tukwenda gukuhoya na manaroho tuteithie gutaukwo Ngai witu na manaroho ne kuga atia na manaroho ne kuga atia ni mutauri uriko mwega ngitutaurira rekereria roho waku Mwathani atururie Jehova mundu rita riake nigetha tukaneo na Mwathani giti-ini giaku kia uthamaki giti-ini giaku kia uthamaki turongoreirie muoyo tuko wa umuthi turongoreirie muoyo wa gutura turongoreirie kuruta wira waku uria wagiriire turongoreirie Jehova kurithia ng'ondu ciaku uria ukwenda turongoreirie Jehova tuikare mubango-ini waku tuiguire tha Jehova tuiguire tha Dadi tuiguire tha Ngai witu tuiguire tha twi haha tunyihite twi haha tukiambararia igongona Mwathani ria gukwenyihiria tu ria gukwenyihiria Dadi ria gukunyihiria Baba witu wona kunyihirwo gwitu Ngai witu wona kunyihirwo gwitu wona gucakaika ngoro gwitu wona Mwathani kwirira gwitu utuhe kanya kangi give us another chance in your kingdom madhabahu-ini yaku na hema-ini yaku uthamaki-ini waku iheo-ini ciaku tuhe kanya kangi utuko wa umuthi uturungi ututhondeke utukinyanirie this day of perfection perfect us Lord uria twiciragia uria twikaga uria tutwarithagia maundu mothe Ngai wa matu-ini ni twikaga uria wendete ni twikaga uria wabangire maundu mekikage tuteithie Ngai utuko wa umuthi utucokererie tu utuhigie tu utukinyukithie tu utuonie njira Murungu tuhingure maitho Jehova wega waku reke utuigane wega waku utuigane tu wega waku Ngai na tha ciaku Baba na uguorio waku Jehova cituikorokere tu ni tunyihite muno ndanyihanie ngombo yaku David Mwai na handu-ini ha congregation ino na handu hothe aria othe mararora na mwathikiriria ona memecine yao Ngai witu rora ngoro citu ringwo ni tha rora ngoro citu ringwo ni tha rora ngoro citu cikuhehenjekeire cigakwenyihiria Ngai uringwo tu ni tha utucokererie Jehova utwitikire kirikaniro-ini giaku kieru utwikire hinya no tukinyukithie makinya Mwathani utwaririe utheri waku utwende muno no tugi waku munene utwende muno ogutwenda iga marakara kando Murungu iga marakara kando Jehova oh my God ndukaririkane uria tukwihitie hau mbere-ini ndukaririkane Jehova uria tukuregenyukiire hau mbere-ini no ihinda riri ria kirikaniro kieru rekereria tha ciaku Ngai witu tha ciaku nyingi ituikorokire tha ciaku nyingi itukinyirire na undu wa uguo Jehova tondu niwe turakumia na tukagoca harurukia roho waku riu reke roho waku atutaware reke roho waku Ngai witu atwaririe roho waku aturungiririe njira roho waku Mwathani wiki take control. Come down, Holy Spirit of God. Come down, Holy Spirit of God. Take control upon us now. Teach us and guide us now. Direct us and show us the way. We need you. We need you. We need you. We need you, Holy Spirit. We need you. Welcome, welcome, welcome. Welcome, Holy Spirit of God. Karibu Roho wa Bwana.
Karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Bwana, karibu, karibu, karibu Roho Mtakatifu. Shuka utende jambo jipya usiku wa leo. Shuka utujulishe njia za kiungu. Shuka utuongoze na hatua njema. Ututawale nafsi zetu na mawazo yetu. We need you. Oh God, oh God, oh God, our heavenly Father. Jesus Christ, I worship you. Let your will be
wako wanatamani kuona. Baba yangu wa mbinguni, nakuita Baba wa mbinguni, kwa maana wewe ni mtakatifu. Nakuita Baba wa mbinguni, kwa maana wewe ni muweza. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Baba yangu wa rehema, nyosha mkono wako. Watu wako wauone Mungu wangu, wakishauona watarisifu jina lako. Jehova Elohima, Jehova Adonai, Jehova Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako Baba yangu. Jehova Baba wa mbinguni, nyosha rehema zako Baba yangu. Jehova Baba uishie milele, nyosha mkono wako, watu wako wauone. Nyosha mkono wako, watu wako wautazame Jehova. Baba yangu wa mbinguni, jina lako liinuliwe, lihimidiwe milele daima. Jina lako lipewe sifa, liabudiwe Jehova. Baba yangu wa mbinguni, nyosha mkono wako Jehova. Jehova Jire, Jehova Shama, Jehova Nisi. Jehova, watu wako wanakutamani usiku wa leo. Baba yangu, watu wako wanataka kukuona Mungu wangu. Jehova Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wako wauone. Tazama, watu wako wanakutamania Mungu wangu. Tazama, nyuso zetu zinakuomba Baba yetu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, Baba wa rehema. Kaiwada, kaiwada, kaiwada. Kaiwada, kaiwada, kaiwada. Kaito, Baba wa rehema, Baba wa rehema. Oh, hallelujah, Messiah. Oh, hallelujah, Adonai, Jehovah. Oh, hallelujah, Jehovah Jire, Mungu wangu. Oh, hallelujah, Jehovah Shama, Mungu wangu. Oh, hallelujah, Adonai, Jehovah Nisi. Oh, hallelujah, Jehovah Jire, Mungu wangu. Oh, Jehova, unastahili kuabudiwa, unastahili kuhimidiwa, unastahili kupewa sifa. Gai wako nuwagereire, nuwagereire mono, nuwagereire. Emoderu Gai, emoderu mono, emoderu idawito, emoderu watoro makariri, emoderu Gai wada Jehova, emoderu mwana hinya mwana dayo, mweni hoti Jehova hotala, Jehova honanagia, Jehova riokalia, Jehova ratimaga, Jehova horanaga. Oh, hallelujah, Messiah, Jesus Christ. Oh, hallelujah, Adonai, Jehova uishie milele. Unastahili, unastahili. Oh, Baba yangu. Oh, hallelujah. Oh, Jehova Elohima. Oh, Jehova unastahili. Gai wako alirere yako. Gai wako dayo wako. Gai wako hinya wako. Gai wako usaidio wako. Gai wako mojeti. Monya mori modoereri modeithia mohotaleri rogamia waidaja. Jehova mutora muoyo modaithori modoereri. Jehova Adonai, Jehova Adonai, Jehova nyako dayo wako. Yolere yako, uteithio wako
Jehova ojoi na maretwa makwa, Jehova wanyamura irora waku Ngai, Jehova mwene thayo mwene hinya mwendi hotani muroi bara Ngai witũ, Jehova mwene hinya, Jehova Adonai Elohim, Jehova Adonai Elohim, Jehova thayo wako ũteithio wakwa, Jehova thayo wakwa hinya wakwa, Jehova rũrĩrĩ rĩakwa mũtũũra muoyo, Jehova nĩndagũthaitha. Hallelujah. Oh, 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 Jehovah Ngai, unene wa nene, watu wa maũndũ mothe, mwambĩrĩria wa wĩra mwega, mũkinyĩria thikũ ya mũgwanja, mũndũ werĩ mũndũ ithũri, mũhotanĩri mũthambia, mũnyamũri Ngai mwene hinya, mũndũ werĩ mwĩre wewe Ngai, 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 mwĩre weni hotaga mawe Ngai, mwĩre weni ũrathimaga mawe Ngai, mwĩre weni ũhonanagia mawe Ngai, mwĩre weni ũrathimaga mawe Ngai, mwĩre weni wahoraga mawe Ngai, mwĩre weni ũriũkagia mawe Ngai, mwĩre weni ũhotaga mawe Ngai, mwĩre wewe Ngai wakwa mawe Ngai, mwĩre wewe kĩhoti mawe Ngai, mwĩre wewe Jehova rĩũrĩro rĩakwa, ũteithio wakwa ngiuma nako, thirĩte maitho makwa na igũrũ, ĩ hihi Ngai wakwa rĩ, ũteithio wakwa ngiuma nako, ũteithio wakwa ngiuma nako rĩwe Jesũ, o we wambire thĩ na igũrũ, o we mwene hinya na ũhotani, o we mwene thayũ, Jehova Ngai mwene riri, ĩ hihi Ngai wakwa mũtũũra muoyo rĩ, gũkũmathia nĩ ũndũ wa hinya waku, kwambararagia nĩ ũndũ wa ũhotani waku, gũtũgagĩria nĩ ũndũ wa wendo waku, kũrũagĩrĩra nĩ tondũ wa kũnyenda, kũmathagia nĩ tondũ wĩ mũtugi, gũthaithaga nĩ tondũ ndagũthaitha nĩwe iguaga, gwĩtaga nĩ tondũ nĩ ũnjiguaga, gũkayagĩra nĩ tondũ wananjigua, gũthaithaga nĩ tondũ wanahatũra, kũrĩragĩra nĩ tondũ wanangũra, gwĩtaga nĩ tondũ nĩ ũndakagĩra, gwĩtaga nĩ tondũ nĩ ũthambagia, gwĩtaga nĩ tondũ wewe Ngai. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, Jehovah. Oh,
usiku wa leo, nyosha mkono wako. Yes, Lord. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako usiku wa leo. Yes, Jesus. Wacha watu ambao wanakutambua wewe ni Mungu wakuone usiku wa leo. Nyosha mkono wako wa huruma ndani yetu. Nyosha mkono wako wa huruma juu ya maisha yetu. Tumekuomba tu usiku wa leo, kubali kunyosha mkono wako wa huruma juu ya maisha yetu. Kubali kunyosha mkono wako wa huruma juu ya maisha yetu usiku wa leo. Kubali kunyosha mkono wako wa rehema juu ya maisha yetu. Kubali kunyosha mkono wako wa huruma juu ya maisha yetu usiku wa leo. Mkono wako una nguvu usiku wa leo. Mkono wako una nguvu usiku wa leo. Wakwa wakuti kwa juu tukwe wa omothe Ngai. Nyosha mkono wako wa rehema Yesu. Nyosha mkono wako wa huruma juu ya maisha yetu. Nyosha mkono wako wa huruma kwenye mienendo yetu tunaienda. Tunajua sisi ni wakosefu mbele ya macho yako. Nyosha mkono wako wa huruma tu Yesu. Usikubali kutumaliza usiku wa leo, bali tukubali kusikia maombi yetu. Kubali tukupelekana pamoja na mioyo yetu usiku wa leo. Kubali kutupelekana pamoja nasi usiku wa leo. Mihitu ira tukulianira hamwe nawe Ngai. Twaguthaitha tumekire hinya tu Ngai. Mihitu ira tukulianira nawe tukwi wa omothe Ngai. Twaguthaitha tu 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 Ngai utukuri wa omothe. Itikira tukwionania. Itikira tukuthamaka tu Ngai. Itikira tukuthamaka tu mutura muoyo. Itikira tukuonania hinya waku Ngai. Itikira tukuthamaka thiini wa ngoro ici mutura muoyo. Ici cirakumathio tukuna muthenya mutura muoyo. Ici cimite toro mutura muoyo. Itikira tukwionania utuku wa omothe. Twaguthaitha tu Ngai. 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 We worship you, Jesus. We worship you, God. Utuku wa omothe tu Ngai. Twauga tu wewe Ngai. Twatia tu wewe Ngai. Utuku wa omothe tu. Itikira tutuguthathaia na mwana uthingu Ngai. Itikira tuguthamukira tu igokona riria guguthathaia utuku wa omothe. Itikira tugwamukira igokona riria tu mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We worship you, Jesus. We worship you, God. We worship you, Jesus. We worship you, God. We worship you, Jesus. No, te comenya ina modo igoro kai igoro ya maodo the way we gai ekaga agani we
We're
Kumenya wega muno makiria mutura muoyo tondu ni menyete na ni nyonete uria wikaga arata aku uria wikaga aria metanitio nawe uria wikaga aria metanitio na ritwa riaku uria wikaga aria othe mutura muoyo matwaranaga nawe mutura muoyo magakwihoka we magagutiganiria mutura muoyo magatiganiria maundu mao magoka gucaria uthio waku tukuyu wa umuthi mwire tukuthekereria utukuyu wa umuthi niguo kumenya wega tu Ngai mwambie tu Yesu Kristo siku wa umuthi mwambie tu siku wa leo mwambie tu siku wa leo nimekuja tu mbele zako nimekukaribia wewe chini ya miguu yako nimekukaribia wewe kwenye madhabahu yako ndivyo nikufahamu vyema usiku wa leo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Fungua tu kinywa chako usiku wa leo, mwambie tu nikuthegerire wega tu mutura muoyo nigetha kumenye makiria uria nguwi mutura muoyo nigetha kumenye makiria ma uria nie nguwi nigetha kumenye makiria ma uria nie ngumenyaga Ngai kuthegerire utuku wa umuthi Ngai nigetha kumbararia uria makiria ma uria ithuĩ tukombararagia tu mwira tu utuku wa umuthi tuguthegereire mutura muoyo nigetha nguthaithe tu mutura muoyo makiria ma uria nguthaithaga nguthaithe tu utuku wa umuthi. We worship you God. Nguthegerire tu utuku wa umuthi Ngai nguthegerire tu utuku wa umuthi Ngai nguthegerire tu utuku wa umuthi tuguthegerire tu utuku wa umuthi Ngai tukimenyaga ithu turi ehia Ngai tukimenyaga ni twihagi utuku na muthenya tuguthegerire utuku wa umuthi tu Ngai nigetha twaranirie nawe. We worship you God. We worship you Jesus. We worship you God. We worship you Jesus. We worship you God. Twagotia tu Ngai waine wa umuthi nguthegerire tu wega mutura muoyo nguthegerire tu wega tu kuyu wa umuthi tu Ngai nguthegerire tu tukuyu wa umuthi tu Ngai nigetha mihitwire tukurianira nawe Ngai kuvenantire tukwikira tukuyu wa umuthi ngatianie nawe kuvenantire kwikira ngatianie nawe tu Ngai Ngai twaguthaitha tu Ngai utura muoyo tekira tukwionania Ngai. We worship you Jesus. We worship you God. We worship you Jesus. We worship you God. We worship you Jesus. We worship you Jesus. We worship you God. Twagotea Ngai utukuyu wa umuthi twagotea tu Ngai utukuyu wa umuthi tuguthegereire tu Ngai utukuyu wa umuthi twenyia tu utukuyu wa umuthi Ngai twaguthaithaga tu Ngai utukuyu wa umuthi twathingerera tu maguru-ini maku Ngai
We worship you, God. We worship you, Jesus. We worship you, God. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, God. We worship you, Jesus. Ninagotea gai. Nitagotea mutura moyo. Nituagotea gai. Nituagotea gai. Twatea hinya waku. Twatea hinya waku mutura moyo. Twatea Mungu mutura moyo. Twagotea we gai. Twagotea tu gai. Twagodada yo tukwe wa umuthi. Twagodada yo tukwe wa umuthi. Twagodada yo tukwe wa umuthi. Twakobararia na twagutia na twagukumia we Ngai witũ. Nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya, na wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Thambia ũtherie ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. No thambie na ũtherie athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ũmũthĩ. Twĩ wĩra-inĩ waku thikũ ya mũgwanja. Na tondũ wĩ Ngai ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa aya makinyĩte gũkũ kĩgongona-inĩ kĩa Njetha-inĩ, na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wĩ Ngai, ndaria ũtugi waku nĩ tondũ nĩ mwega. Jesu ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ke twambe tũikare thĩ na Ngai witũ amũrathime maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Tha cia Ngai iria itamenyekaga ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno nĩ tondũ nĩ itũkinyĩrĩire. Wĩ karibu sana arĩa othe makinyĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, mahoya-inĩ maya Covenant Prayers, twĩ thikũ-inĩ itũ ya mũgwanja, arĩa othe tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa online, arĩa othe tũratwarana nao mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ. Thikũ ya mũgwanja nĩ njega nĩ tondũ nĩ ya Ngai na nĩ ĩkoragwo na ũrutani wayo, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie gũkorwo twĩiguĩte nĩgetha tũgĩe na kĩrĩko na tũgĩe na Covenant Prayers mũthenya wa ũmũthĩ arĩ thikũ ya mũgwanja. Ngwenda tũingĩre hamwe thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 2, oro hau ũguo kamũra-inĩ ka mbere. Kĩambĩrĩria 2, nacio maranegena nja matige kũnegena. Kĩambĩrĩria 2, twambĩrĩrie oro hau ũguo kamũra-inĩ ka mbere, na tũthiĩ na mbere nginya harĩa Ngai witũ egũtũteithia, tũthiĩ na mbere nginya harĩa Ngai witũ egũtũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai, ngaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao, ngaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ arĩa othe tũrĩ nao, nĩ tondũ nĩ kĩrĩko tũrenda kũgĩa na Ngai witũ gĩa thikũ ya mũgwanja. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 2, igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka, ona mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo. Atĩ igũrũ na thĩ gũkĩrĩka o kũrĩka, ũyũ nĩ ũũmbi wa Ngai, na ũyũ nĩ hinya wa Ngai, na ũingĩ wothe wa indo iria ciarĩ thĩ ikĩrĩka o kũrĩka. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa basi ya 2, naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũũmbi. Ningĩ mũthenya o ũcio wa mũgwanja akĩhurũka, atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio arutĩte wa ũũmbi. Mwathani arogocwo mũno. Ugai ameni. Ngai arĩkirie wĩra akĩhurũka thikũ ya mũgwanja, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Na wĩra ũrĩa Ngai arutĩte na arutĩte ona ũmũthĩ nĩ wĩra mũnene na nĩ wĩra mũingĩ mũno, no nĩ ahurũkire. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũngĩthaitha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩe kĩrĩko na Ngai atũhũmũre ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe, atũhũmũre na atũhurũkie mbara-inĩ cia mĩthemba yothe. Ngai ahurũkie kĩgongona ũũru-inĩ na mbara-inĩ cia mĩthemba yothe nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 3, na rĩrĩ mũthenya ũcio wa mũgwanja-rĩ, Ngai akĩũrathima akĩwamũra, nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire, agĩtiga wĩra wake wothe ũrĩa we Ngai arutĩte wa gũtũma indo igĩe ona wa gũciũmba. Mwathani arogocwo mũno. Ta igĩrĩra guoko gwaku kuorĩo gĩthũri-inĩ gĩaku, uge thutha wakwa: Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, hũmũra, hurũkia mĩnoga ĩrĩa yothe ndĩ nayo, ũũru ũrĩa wothe ũnyumĩte thutha, mbara iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, Ngai hurũkia.
ndirenda tugie kiriko nawe muthenya wa umuthi ati otoguo wahurukire umbi waku ni ukuhurukia maundu maria mothe mandengeretie, ni ukuhurukia maundu maria mothe manyumite thutha. Toguo wahurukire muthenya wa mugwanja, umuthi ni muthenya wa mugwanja mahoya-ini ma covenant. Ndaguthaitha ndinyihitie Ngai wa iguru, itikira kuhurukia uru wothe, itikira kuhurukia mbara ciothe, itikira kuhurukia minoga yothe, itikira kuhumura kigongona giki, itikira kuhurukia kigongona giki. Minoga yakio ni umiui, mbara ciakio ni uciui, no Ngai itikira gutuhurukia, Ngai itikira gutuhurukia. Twaguthaitha twinyihitie tondu ni muthenya wa mugwanja, twerireria kurathimwo niwe, twerireria kwamurwo niwe, tondu ni wamurire thi na iguru, no kiamura muthenya wa mugwanja, no kiurathima. Turathimanirie hamwe na muthenya uyu, turathimire muthenya uyu. Leke Ngai kigongona kia mawitikire gutwamurira muthenya uyu, ni tondu ni muthenya uria wamurire no kiurathima, ni tondu ni muthenya uria wahurukire, ukiwamura ni tondu ni wauhuruka, ukiutheria ni tondu ni wauhuruka. Riu ni turabatara kuhumurwo niwe, twi ihenya-ini iritu, twi maundu-ini maritu, no we muhumuri, we murathimani, itikira gutuhumura no turathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Itikira kuhumura bururi witu, itikira kuhumura micii itu, itikira kuhumura nie na uhumure mawira-ini makwa thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni na hinya. Muthenya wa mugwanja tweririria Ngai atuhumure. Muthenya wa mugwanja tweririria Ngai atwamure. Ndeririria Ngai ahurukie ruo ruria ruothe rwiho rwa kigongona. Ndeririria Ngai ahumure na ndathimire wira uyu anjihokeire. Onawe wiriririe Ngai akwamure na akurathime muthenya uyu wa mugwanja, na akuhurukie thina-ini uria wi thiini waguo. Ni kuri mathina makumaga na thutha, ni kuri na maruo makumaga na thutha, no Ngai aroigua tha netikire gukuhumura mathina-ini macio. Ngai aroetikira gukuhonokia na gukurathima mathina-ini macio. Ngai aroetikira gukuhurukia ruo-ini ruria wi thiini waruo. Ngai aroetikira gugutigithukania na mbara ciothe iria ikumaga thutha muthenya na utuku. Ngai uyu aroetikira ona guturathimira nginya wira wa moko maitu, to tutirona umithio wa kiria turacaria. Ngai aroetikira guturathimira nginya micii itu, tondu micii itu ni yagite thayu, ni yagite gikeno. Ngai aroetikira guturathimira
arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa twĩtanĩtio nao, Ngai amahũmũre ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ wa ruo rwa ngoro. Ngai akũhũmũre ruo-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ wa ruo rwa ngoro, na Ngai akũrathime nĩ tondũ nĩ mũthenya wa kũrathimana na nĩ mũthenya wa mũgwanja. Ngai akĩhurũka atiganĩte na wĩra wake, nĩguo kiugo kĩroiga, ũrĩa arutaga wa ũũmbi, agĩtigania mĩtĩ ĩgĩthiĩ na mbere, agĩtigania njũĩ igĩthiĩ na mbere, agĩtigania indo nyingĩ igĩthiĩ na mbere, akĩmenya nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhurũka, na akĩmenya tondũ wĩra nĩ ndutĩte thikũ 6, mũthenya ũyũ ndahurũka nĩ ngũũrathima na nĩ ngũwamũra. Mwathani arogocwo. Ngai akĩwamũra na akĩũrathima. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhurũkia mĩnoga-inĩ ĩrĩa ũkoragwo nayo, na kwamũre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ nĩ Ngai ũhurũkaga mũthenya wa mũgwanja na akawamũra na akarathima ũũmbi wake. Na tondũ we wĩ ũũmbi wa Ngai, tondũ we wĩ wĩra wa moko ma Ngai, Ngai arokũrathima na akũhũmũre. Mwathani arogocwo. Ngai arokũrathima na akwamũre. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩtiga wĩra wake akĩhurũka, no mũthenya ũyũ wahurũkire akĩũtigithũkania na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, akĩmenya mũthenya ũyũ nĩ ngũũtua mũthenya wa mwanya, nĩ ngũũtua mũthenya ũtahanaine na mĩthenya ĩno ĩngĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩũrathima na akĩwamũra, akĩũrathima na akĩwamũra. Bwana asifiwe sana. Tarora nĩ maũndũ maigana makumĩte thutha, na makumĩte thutha mĩeri igana, thikũ cigana, mĩaka igana, ĩra Ngai akũhurũkie. Bwana asifiwe sana. Ĩra Ngai akwamũre, ĩra Ngai akũririkane, ĩra Ngai agũtũgĩrie, na ĩra Ngai akwamũre na akwamũre mũthenya ũyũ wa mũgwanja, nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ tũnyitithanie atĩ naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũũmbi. Ningĩ mũthenya o ũcio wa mũgwanja akĩhurũka atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio arutĩte wa ũũmbi. Kamũra-inĩ ga gatatũ, na rĩrĩ mũthenya ũcio wa mũgwanja-rĩ, Ngai akĩũrathima. Uga ameni. Akĩwamũra. Uga ameni. Nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire, agĩtiga wĩra wake wothe ũrĩa we Ngai arutĩte wa gũtũma indo igĩe ona wa gũciũmba. Ngai nĩ atũmire kũgĩe indo nyingĩ. Ngai nĩ atũmire thĩ ĩgĩe na maũndũ manene. Ngai nĩ atũmire thĩ ĩgĩe na maũndũ ma kwĩrorerwo na maitho ma mũndũ. No mũthenya ũyũ wahurũkire, thutha wa gũtũma thĩ ĩkorwo ĩtariĩ ũguo ĩtariĩ, akĩwamũra na akĩũrathima. Ngai arokwamũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai arokũrathima mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai arokũhurũkia ruo ruothe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arokwaũra mĩrigo yothe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arogũtigithũkania na ũũru wothe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩe karĩko ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai nĩ egũtwamũra na nĩ egũtũrathima, na Ngai nĩ egũtũhurũkia mĩnoga yothe ĩrĩa tũnogete. Ngai nĩ egũtwaũra mĩrigo yothe ĩrĩa tũtitikĩte, nĩ tondũ nĩ mũthenya wa kwamũrwo, nĩ mũthenya wa kũhurũkio, na nĩ mũthenya wa kũrathimwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ mũrataũkwo kana nĩ gũcũnga mũracũnga. Mwathani arogocwo. Ngai arokũririkana ũndũ ũrĩa wothe ũtũũraga ũnogete, ũkuĩte ciande-inĩ ciaku, ũhoyagĩra mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa gatatũ, mweri ũgathira, mwaka ũgathira, mĩaka ĩgathira, ũmũthĩ ũyũ nĩ wahurũkio,
ũndũ-inĩ ũcio, nĩ wahũmũrwo ũndũ-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa wothe ũkoragwo ũtitikanĩtie, ũndũ ũrĩa wothe ũtũraga ũkũgiaga meciria, na ũrĩa ũtũraga ũgiĩte ngoro yaku, na ũrĩa ũtũraga ũgiĩte mwĩrĩ ũyũ, gũtiramakania nĩ matukũ maigana, ona kana nĩ mathaa maigana, gũtiramakania nĩ mĩeri ĩigana, ona kana nĩ mĩaka ĩigana, nĩ wahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgĩe kĩrĩko nawe na Ngai atĩ nĩ atũhurũkia. Mbara ciothe iria ũgeragĩra thĩinĩ wacio, Ngai nĩ akũhurũkia. Mĩtego yothe ĩrĩa ũkoragwo ũtegetwo, Ngai nĩ agũtegũrĩra. Mathĩna marĩa mothe makoragwo magũtongoretie, Ngai nĩ akũhurũkia thĩinĩ wamo, na nĩ macoka thutha waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ngai nĩ akũhurũkia ruo rũrĩa ruothe wĩna ruo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtũrĩte arwarĩte mĩaka mĩingĩ, na ahũthĩrĩte mbeca ciake na njĩra nyingĩ, ahũthĩrĩte indo ciake na mandagĩtarĩ akanina, no mũthenya wa ũmũthĩ wa kũhurũkio nĩ Ngai, nĩ wahurũkio mũrimũ-inĩ ũcio, nĩ wahurũkio mathĩna-inĩ macio, nĩ wahurũkio maũru-inĩ macio, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ugai nĩ twahurũkio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya ũyũ Ngai ahurũkire nĩ ũrangenia, tondũ mũndũ ahurũka, Bwana asifiwe sana, mũndũ ahurũka, haleluya, agĩaga na meciria magima. Na rĩrĩa ũnogete, Ngai ndakwaragĩria. Rĩrĩa ũtitikanĩtie, Ngai ndakwaragĩria. No rĩrĩa ũhurũkĩte, na rĩrĩa wĩna thayũ wa meciria, na rĩrĩa wĩna ngoro njega, Ngai witũ nĩ akwaragĩria. Onake nĩ eyarĩirie na mũgambo mũnene, akĩona ndarĩkia kũmba indo ici ciothe. No thutha wa kũhurũka, thikũ ya kanana, akĩona thĩ nĩ kwendwo ĩgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ, tondũ nĩho ecirĩirie ũhoro wa kũmba mũndũ. Ũguo kũhurũka nĩ gũteithagia mũndũ. Tera ũcio mũriganĩtie, kũhurũka nĩ kwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kũhurũka nĩ kĩ? Kũhurũka nĩ kĩ? Kũhurũka nĩ kwega. Tondũ thutha wa Ngai kũhurũka, ombire mũndũ. Meciria macio mangĩ mokire, thutha wake kũhurũka nĩ kũnyũmba niĩ. Ũguo niĩ ndombirwo nĩ Ngai atarĩ mũnogu. Ndombirwo nĩ Ngai ũhurũkĩte. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ũrona ndĩ kĩrũgamo kĩega ũguo. Tondũ mũnyũmbi anyũmbire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩkĩo ũrona nawe wĩ mũthaka ũguo. Mwathani arogocwo. You are wonderful and fearfully. Tondũ wombirwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Wombirwo nĩ mũndũ mũhurũku. Wombirwo nĩ Ngai ũhurũkĩte. Na nĩkĩo nginya na meciria maku nĩ mahurũku. Na nĩkĩo toragia mbara. Nĩ tondũ Ngai nĩ agũtoranagĩria. Thutha wa Ngai ũmbi wothe wa indo cia thĩ, ombire mũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Igũrũ na thĩ ciombwo, na indo ciothe ciombwo, nyamũ ciothe, nĩguo mũndũ onekire. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ ahurũke, akĩona haiya, na ndikũrĩkĩtie kũmba gĩthire. Mwathani arogocwo. Hena ũndũ ngũtigĩ, hena ũndũ ngũtigĩtie. Kana nĩ mũndũ wombĩtwo mbere? Nĩkĩ kĩombĩtwo mbere? Nĩ indo kana nĩ mũndũ? Bas, Ngai witũ arokĩgocwo. Ũguo nawe menya wĩ mũndũ wa bata. Ndũkamakio nĩ mwaki-inĩ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo. Ndũkamakio nĩ ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo. Menya atĩrĩrĩ, ũrĩa wakũmbire nĩ akũrathimĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ akwamũrĩte. Ũguo ruo rũrũ nĩ egũkũhũmũra. Thĩna ũyũ nĩ egũkũhũmũra. Bwana asifiwe sana. Tondũ meciria make marĩ harĩ we. Mĩkĩre ya mũndũ, muonere wa mũndũ ũkoragwo umĩte harĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ wa magegania. Ũguo nĩ twagĩa kĩrĩko atĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwamũra mũthenya ũyũ wa mũgwanja. Na Ngai nĩ egũtũhurũkia maũndũ mothe marĩa tũtitikanĩtie,
mbara ciothe iria twĩ thĩinĩ wacio, ũru wothe ũrĩa ũtumĩte thutha, maũndũ mothe marĩa matumĩte thutha, Ngai nĩ egũtũhũmũkia. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩhũgũraga ũguo kona ũteng'eretio mũno, umĩtwo thutha nĩ mbũtũ nene, no kũhũma kũu ũhũmĩte, Ngai nĩ egũkũhurũkia. Mwathani arogocwo. Menya nĩ kũrĩ andũ matakwendagĩra wega, nĩ kũrĩ andũ magwĩciragia ũru, Ngai nĩ egũkũhurũkia na agũtigithũkanie nao. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa igũrũ na gĩa thĩ, rĩrĩa ciatũmirwo igĩe kuo, o mũthenya ũrĩa Jehova Ngai ombire thĩ na igũrũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ tũranyitanĩra arĩa twĩ kanitha-inĩ, nĩ tũranyitanĩra twĩra-inĩ ya kaigana, twĩra-inĩ ya kaigana. Kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa igũrũ na gĩa thĩ, rĩrĩa ciatũmirwo igĩe kuo, o mũthenya ũrĩa Jehova Ngai ombire thĩ na igũrũ. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatano. Na hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩakoretwo ĩgĩte kamũtĩ ona kamwe ga gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Kana gũkamera kahuti ga gĩthaka ona karĩkũ. Amu hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai ndoirĩirie thĩ mbura, ona gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. Mwathani arogocwo. Atĩ gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma kĩ? Gũtiarĩ mũndũ wa kũruta wĩ? No rĩrĩa Ngai arĩkirie gũtũma thĩ ĩgĩe na tũmĩtĩ kana tũhuti tũrĩa tũtambaga, akĩona na tũhuti tũu nĩ tũrabatara kũmenyererwo wega, nĩ tũrabatara gũcehwo wega, mĩtĩ ĩyo nĩ ĩrabatara gũcehwo wega ĩgathakara. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na akĩona mĩgũnda ĩyo nĩ ĩbatarĩte mũndũ wa gwĩka atĩa? Katiguo maandĩko maroiga mũgũnda nĩ ũbatarĩte mũndũ wa gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mũndũ warĩmaga kĩ? Gũtiarĩ mũndũ warĩmaga kĩ? Niĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũmakagia wa kĩbii gĩkĩ kĩa haha Limuru, nĩ gĩkũrũ gũkĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Kĩbii nĩkĩo njũĩ gĩkũrũ gũkĩra kĩ? Kĩnundu kĩu wonaga rĩrĩa kwĩ heho. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ kĩbii kĩambataga kiumĩte na thĩ gĩkaihũgagia thĩ igũrũ ona harĩa yakinya. Ũguo kĩbii nĩ gĩkũ. Bwana asifiwe sana. Kĩbii nĩ gĩkũrũ, na atĩ ona gũtarĩ mĩtĩ, ona gũtarĩ tĩri, kĩbii nĩkĩo kĩarĩ. Katiguo maandĩko marenda kuga. Bwana asifiwe sana. Na we nĩ ũiraga kĩbii. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kĩbii tondũ nĩ gĩkũrũ, ona ũngĩgĩakĩria tawa gĩtithenga, gĩkoragwo kĩng'athĩtio ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩriga rĩu nĩ tawa ũrĩkũ rĩu, ona nĩ kũrĩ tũtati tũthondekagwo ngari twĩtagwo fog light. Ona ũngĩtwakia kĩbii kĩnyitanĩte wega, gũtirĩ ũndũ wĩkaga atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũcenjagia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũrokũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai ona gũkĩra kĩbii. Tondũ ona tondũ gĩakũra ti gĩkuĩre mũtharaba igũrũ, we nĩ wĩ ũkuĩrĩ. Tondũ kĩbii ona gĩakũra, haleluya, gĩtiĩrĩirwo muoyo, niĩ nĩ niĩ njĩrĩirwo. Mwathani arogocwo. Ona gĩakorwo no gĩakũra kũngĩra ũguo nĩ njũĩ. Bwana asifiwe sana. No ũthamaki wa igũrũ ti wa kĩbii, nĩ wakwa. Ũthamaki wa Ngai witũ ti wa kĩbii gĩkĩ ona gĩakũra, nĩ wa. Bwana asifiwe sana. Nĩ waku. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue raini ya mũgwanja. Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ, nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndahũthĩrire kĩbii na kĩhana rĩera. Ngai ahũthĩrire mĩhũmũ ya rĩera kũhuhĩrĩra mũndũ mĩhũmũ kũgerera maniũrũ make. Mwathani arogocwo. Tahihia na thĩinĩ. Tacokia rĩera na thĩinĩ. Tũigaga atĩa thukuru? Breathe in, breathe out. Tathamia kanua, okay, breathe in. Nĩkĩ mũtarathamia kanua?
kamutari ahutu andu a Ngai mwathani akanio ta mundu muhutu mwathani arogocwo ni wona riera riu uraruta na thiini ni ria Ngai ucio ni muhano wa Nga ucio ni muhano wa ki kiu ni kindu kia mbere kiria mundu aheirwo ni Ngai ki muoyo kiria mundu agairwo ni Ngai ki muoyo mwathani arogocwo ndukanaire mihumu iyo na ya Ngai ndurihaga no urothiaga Kiambu thibitari utekũhota kuhihia riera ria ukuriha mbeca nyingi ona uremwo ni gwika atia ona uremwo ni gwika atia ona uremwo ni gwika atia no mihumu ino ya Ngai Ngai witu akuhete tuhu tero cio muriganitie mundu ni acagũrĩirwo handu uga na hinya mundu ni acagũrĩirwo ki mundu ni acagũrĩirwo handu ni Ngai haria rĩikaraga maandĩko maroiga atirĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana naguo mwena ũrĩa riũa rĩrathagira Jehova Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre o kũrĩa gwetagwo Edeni na akĩũhanda na niho aigire mũndũ ũcio ombĩte mwathani arogocwo hau ũigĩtwo nĩ Ngai na hau ũhandĩtwo nĩ Ngai kĩhonoko-inĩ menya ndũgathamio ho nĩ Saitani hau ũhandĩtwo thingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai menya ndũkarutwo ho nĩ Saitani hau Ngai agũthondekeire handu menya ndũkahenio nĩ mũcukani tondũ nĩ tũkorwo tũthondekeirwo njĩra njega mũno ya ũhonokio na tũgakorwo twarĩirwo metha njega mũno ya ũhonokio ya kũrĩanagĩra na Ngai kũnyuanagĩra na Ngai gwĩtĩkia Ngai no Saitani akamenya ũyũ mũndũ nĩ ngũmũrutũrũra ũhonokio-inĩ ũkahũrwo na mawaganu maingĩ ũkahũrwo na mehia maingĩ ũkahũrwo na itherũ rĩingĩ ũkarutũrũrwo ũhonokio-inĩ ĩra Ngai ndeithia ndikarutũrũrwo ũhonokio-inĩ na njĩra ya maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ harĩ na mũgũnda ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie mwega handũ hairigĩre wega mũno na nĩkĩo hekĩragwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru handũ hau wĩ mũirigĩre wega tiga kũhenio nĩ maũndũ ma thĩ tiga kũhenio nĩ maũndũ ma mũhuro wa riũa tondũ wĩ mũirigĩre wega. Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩ aiga mũndũ na mĩtĩ. Ngai airigĩire mũndũ mũgũnda wa Edeni akĩmuoya akĩmũtwara kĩ no Saitani akĩmenya ũyũ mũgũnda nĩ wa thakara na niĩ to nĩ njũĩ Saitani e ũiru agĩthugunda ũiru na agĩthondeka ũru na agĩthondeka mbara ũrĩa kũrutũrũra mũndũ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai amen andũ a Ngai. Thutha wa maũndũ macio mothe nawe nĩ harĩ mũgũnda ũigĩtwo wa thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ndũgetĩkĩre kũrutũrũrwo thakame-inĩ ĩyo. Nĩ harĩ mũgũnda-inĩ ũigĩtwo wa ũthingu ndũgetĩkĩre kũrutũrũrwo mũgũnda-inĩ ũcio wa ũthingu. Nĩ harĩ mũgũnda ũhandĩtwo wa wĩtĩkio ndũgetĩkĩre kũrutũrũrwo mũgũnda-inĩ ũcio wa wĩtĩkio. Nĩ harĩ mũgũnda ũigĩtwo na nĩ mũgũnda mwamũre na nĩ mũgũnda mũrathime ndũgetĩkĩre kũuma. Ona warutũrũrwo nĩ ndaimono ndũgetĩkĩre gwĩtĩkĩra ndũgetĩkĩre kũuma nĩ tondũ Saitani arenda kũharagania ũtũũro waku ta ũrĩa haraganirie waciari aitũ akĩambĩrĩria mũthenya wa mbere. Na tondũ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda ũrũgame na igũrũ nĩgetha wĩre Ngai nĩ twagĩa kĩrĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũhũmũra maũndũ marĩa mothe ndĩ thĩinĩ wamo. Nĩ twagĩa kĩrĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũhurũkia maũndũ marĩa mothe manyumĩte thutha. Nĩ twagĩa kĩrĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũrathimĩte mũthenya ũyũ wa mũgwanja na nĩwe wamũrĩte. Ngai ndeithia. Wambararie moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ ũkwenda kĩrĩkanĩro gĩkĩ gitũ nake kĩhinge na gĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
o harĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online nĩ wega ũturie maru kana ũhoe ũrũgamĩte ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai wambararĩtie moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ ndakena tondũ nĩ ndamenya nĩ ũkũhurũkia maũndũ marĩa mothe manyumĩte thutha. Nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ wanyamũra na nĩ wandathima mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndakena tondũ maũndũ marĩa mothe mandengeretie Ngai nĩ wahũmũra na nĩ wahurũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai wĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhurũkia. Ruo rũrĩa ndĩ thĩinĩ waruo nĩ rũĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrũhurũkia. Mĩnoga ĩrĩa nogete nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhũmũra. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ we nĩwe wahũmũra mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na nderirĩria mũno ũnyamũre Ngai, nderirĩria mũno ũndathime mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ũhoti waku na nĩ tondũ wa hinya waku. Mũthenya wa mũgwanja nĩguo wahurũkire. Ngai oguo wahurũkire wĩra mũritũ, wĩra ũyũ ndutĩte Jehova ahurũkia. Ndũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe, hurũkia kĩgongona gĩaku, hurũkia thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mahurũkie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mahurũkie mĩnoga mĩritũ. Jehova tũhurũkie nĩgetha tũhote gũgũtungatĩra tondũ nĩ ũgũtwamũra, tondũ nĩ ũtũrathimĩte, tondũ nĩ ũtwamũrĩte, tondũ nĩ ũtũtheretie. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio mũrĩithi mwega we wamũranaga. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ we ũrathimanaga. Nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We Ngai hamwe na ithuĩ. Turia maru maku ma ngoro na ma mwĩrĩ ũthaithe Ngai ũyũ ũthaithĩkaga. Ũmũthaithie ũmwĩre atũhurũkie, ũmũthaithie ũmwĩre atwamũre, ũmũthaithie ũmwĩre atũrathime na tũgĩe kĩrĩko nake mũthenya wa mũgwanja. Nĩ twĩrirĩirie kũrathimwo nĩwe Ngai, nĩ twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe mũrĩithi mwega, nĩ twĩrirĩirie twarane na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩama. We wombire thĩ na igũrũ ũkĩnogio nĩ ũmbi wa thĩ, mũthenya wa mũgwanja ũkĩhurũka. Ona ithuĩ mũthamaki wa thamaki nĩ tũnogaga nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho maitũ, nĩ tũnogaga nĩ maũndũ marĩa tũiguaga na matũ maitũ, nĩ tũnogaga nĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wamo. No twagũthaitha ũtũhurũkie, twagũthaitha ũtwaũremo, twagũthaitha ũtwarane na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti. Nĩ twagũthaitha mũno mũthamaki wa thamaki, twagũthaitha ũtũhurũkie, twagũthaitha ũtwamũre, twagũthaitha ũtũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na toguo wamũrire mũthenya wa thabatũ, toguo watheririe mũthenya wa thabatũ, twerirĩria gũtherio nĩwe. Toguo wahurũkire mũthenya ũyũ ũkĩũtigithũkania na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, twĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ ũtũrathimĩre maũndũ mothe mega, ũtũrathimĩre ũhoti waku, ũtũrathimĩre hinya waku, ũtũrathimĩre wĩhokeku waku. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai witũ na nĩwe tũgũtũrĩra maũndũ-inĩ mothe. We Ngai maũndũ-inĩ mothe, we Ngai mwagĩrĩru njĩra-inĩ citũ ciothe, we Ngai ũgũtũhũmũra maruo maitũ mothe. Ehereria kĩgongona gĩkĩ mĩnoga ĩrĩa kĩnogete, ehereria thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mĩnoga ĩno manogete, mehererio mahurũkie nĩgetha mahote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Njehereria mĩnoga ĩrĩa nogete, ehereria ndungata na ngombo cia wĩra waku mĩnoga ĩrĩa manogete, nĩgetha ũmamũre na ũmarathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio Ngai, twagĩa kĩrĩko nawe atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtwamũra
no tũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtũhurũkia maruo-inĩ, nĩ ũgũtũhũmũra mĩrimũ-inĩ, nĩ ũgũtũhurũkia mĩrimũ-inĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ twagĩa kĩrĩko nawe Ngai wa igũrũ atĩ nĩ ũkũrũa mbara citũ ciothe. Rũa mbara citũ Mwathani, ĩtĩkĩra kũrũa mbara citũ Ngai wa igũrũ, ĩtĩkĩra kũigua tha Mũrĩithi mwega, ũtũhe ngoro cia thayũ na ngoro cia gĩkeno, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nacio mbara ciothe iria itwerekeire Ngai ũrotũiguĩrĩra tha no tũrũĩrĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtũũrani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha. Wĩtware mbere ya Ngai wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kwamũra mũthenya ũyũ na agakwamũrĩra guo. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkwamũra. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũgũthura. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũgũtigithũkania na mĩnoga ya thĩ, agakwamũra na agakwĩhokera ũhonokio. Nĩ wĩhokeirwo ũhonokio, nĩ wĩhokeirwo thakame ya Jesu Kristo, nĩ twĩhokeirwo kũgurara kwa mbere ya Jusufu, nĩ twĩhokeirwo hinya wa gatũrũme. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra mũno. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai. Tũtigithũkanie na roho wothe wa waganu, tũtigithũkanie na roho wothe wa kuna maathani maku 10. Jehova tũiguĩrĩre tha tu, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twagĩa kĩrĩko nawe, tũtikwagana rĩngĩ Mũrĩithi mwega, tũtikuna maathani maku 10 Ngai. Jehova nĩ ũgũtũhurũkia. Mĩĩrĩ ĩno maũndũ marĩa ĩriragĩria nĩ ũgũtũhurũkia. Mĩĩrĩ ĩno maũndũ marĩa yendaga nĩ ũgũtũhurũkia mo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani. Igua gũkaya na gũthaithana kwa andũ aku, igua gũkaya na gũthaithana kwa andũ aku, igua gũkaya na gũthaithana kwa andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaneana athuri aya marĩ mwena-inĩ wa online, ndaneana atumia aya marĩ mwena-inĩ wa online, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ mwena-inĩ wa online. Ngai ĩtĩkĩra kũmaamũra na kũmarathima, ĩtĩkĩra kũmahurũkia maũndũ maritũ, ĩtĩkĩra kũmahurũkia mbara nditũ. Reke tũgĩe kĩrĩko nawe Ngai wa igũrũ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ ũkũmahurũkia na nĩ ũkũmarathima na nĩ ũmamũrĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa aya tũgomanĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Wĩ Ngai ũkũhonokia athuri aya, ũkũhũmũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ũkũmahonokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ ũkũmahonokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũkũmahonokia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwene thayũ, wĩ Ngai mwene hinya, wĩ Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Thank you Lord.
Tile no veli alea malagia na tunua nangoloi ne tigua nikio gike no kiaga nyumbai ne angai na ne wanje kile wega wanyonia maoya ni wega ngai ni wega makilia nawe waioli loanela nanduga luluke nikio undili kanaga makeliganela nane wanje kilewega wanyonia aduli mwetago ituge motile maundu anake mwetiro jamba nendua uoti aile tu mweti goikeno mokena giengai nalire amoikare teri aragunere vega makelia owewa iori roaneda nanduga luruke nikio dirikanaga makeliganera nane wanje kilewega aduli mwetago ituge motire maundu anake mwetiro anjamba nyundua uoti airetu mwetiro aikeno mokena giengai nalire amaikare tele karagunenene niwega ngai niwega makelia naewa ioni roanela nanduga luruke ikanaga makeliganera nane wanje kilewega wanyonia maoya niwega ngai noewa iori roanela nanduga luruke nikio dirikanaga makeliganera nane wanje kilewega wanyonia maoya.
twiga wi mutheru Ngai. Nĩ thengio nĩ kĩrĩko kĩrĩa wagĩa nakĩo na ithuĩ ũmũthĩ, atĩ nĩ ũgũtũhurũkia maũndũ mothe marĩa tũtitikanĩtie. Nĩ ũgũtwaũra mbara ciothe, nĩ ũgũtwaũra ũru wothe Ngai, na nĩ ũgũtwamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathima. Ũyũ nĩ mũthenya wa mũgwanja thĩinĩ wa covenant prayers. Jehova, twĩtigithũkanĩtie na andũ arĩa aganu, twĩtigithũkanĩtie na andũ arĩa marĩ ũhinga wĩra-inĩ waku, twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, tũkeyohithania na kiugo gĩaku Ngai. Nĩ wega Ngai. Thank you Lord. Nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ twĩrirĩirie kũruta wĩra waku na kĩrathimo gĩaku Ngai. Nĩ twĩrirĩirie kũruta wĩra waku ũtwamũrĩire guo Mwathani. Nĩ twĩrirĩirie Ngai. Tũhũmũre maũndũ marĩa matumaga thutha tũkaremwo nĩ kũrũgama wega njĩra-inĩ ciaku. Tũhurũkie kũrĩ mbara ciothe Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Jehova, rũĩrĩra meciria maitũ, rũĩrĩra ngoro citũ, rũĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũiga wĩ Ngai mũrĩithi mwega. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. We nĩwe Ngai witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Thank you Lord. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi. Tukimwimbia, tukimwinua Bwana, tukimsifu Bwana. Haleluya Bwana. Tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwimbia Bwana. Haleluya Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwimbia Bwana. Haleluya Bwana. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Tukimwimbia Bwana, tukimwabudu Bwana,
tukimsifu Bwana, Haleluya Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimwabudu Bwana, Haleluya Bwana, tukimsifu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimsifu Bwana. Haleluya Bwana. Thank you, ti-itherũ wewe Ngai nĩwe tũkambararia rĩtwa rĩaku watũhotanĩra mũhuro wa riũa, nĩtũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Ngai, nĩtwĩrirĩirio tũtoranĩrie maũndũ mothe Mwathani nĩgetha tũkũgoce Ngai, nĩgetha tũkwambararia Ngai na tũtũre tugĩte wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake, wĩ Ngai ũtaconorithagia kiugo gĩake, wĩ Ngai ũtaconorithagia thingu na ũtheru, wĩ Ngai ũtaconorithagia kĩgongona gĩake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Icio ingĩ ciothe ti Ngai. We nĩwe Ngai mũtũra muoyo, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Thank you Lord. Thank you Lord. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene nĩwe woigire nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga. Haleluya, na Jesũ mwene nĩwe woigire. Haleluya, Jesũ. Haleluya, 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 Jesũ. Haleluya, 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 Jesũ. Haleluya, haleluya, na Jesũ matungatagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, matungatagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, matungatagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, na Jesũ mwene nĩwe woigire. Mambararagio arĩa mahoyaga. Haleluya, mambararagio arĩa mahoyaga.
arĩa mahoyaga. Haleluya na Jesũ mwene nĩwe woigire. Haleluya Jesũ, haleluya, haleluya, haleluya Jesũ, haleluya, haleluya, haleluya Jesũ, haleluya, haleluya na Jesũ mwene nĩwe woigire. Emambararagio arĩa mahoyaga. Haleluya, mambararagio arĩa mahoyaga. Haleluya, mambararagio arĩa mahoyaga. Haleluya na Jesũ mwene nĩwe woigire. Nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga. Haleluya na Jesũ mwene nĩwe woigire. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, matungatagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, matungatagwo arĩa mahoyaga. Na Jesũ mwene nĩwe woigire. Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana moyo wangu daima. Haleluya, sifu Bwana moyo wangu. Sifu Bwana moyo wangu daima. Bariki Bwana, bariki Bwana daima. Bariki Bwana, bariki Bwana moyo wangu daima. Haleluya, bariki Bwana moyo wangu. Bariki Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana moyo wangu daima. Haleluya, inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Thank you Lord. Nĩtũkenetio nĩ ũtugi waku Ngai. Nĩtũkenetio nĩ tha ciaku Mwathani. Nĩtũkenetio nĩ wĩhokeku waku. Twaiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩthengio nĩ ihinda rĩrĩ ũtũhete rĩa covenant prayers. Kwaya gũkorwo Jehova mũthamaki wa thamaki. Ũrĩ harĩrĩirie nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ kuo. Ũrĩ harĩrĩirie nĩ tondũ wa mbara iria irĩ kuo. Ũgatwĩra tume twĩthare. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai. Twaiga wĩ Ngai.
wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia. Thank you Lord. Nĩtwakenio nĩ uge waku atĩ womba indo ciothe nĩ wahurũkire, na ithuĩ tũhurũkie kũrĩ ũru wa mĩthemba yothe, tũhurũkie kũrĩ maũndũ ma mũhuro wa riũa, tũhurũkie mbara ciothe. Nĩtũhũmĩte Ngai, tũhũmũre, tũrathime Mwathani, twamũre Ngai, no twamũrĩre thĩinĩ wa mũthenya-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei tũikare thĩ nĩgetha twĩte our mom, nake tũtwarithie hau hangĩ ikinye thaa 8 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Karibu sana. Mwathani agocwo, ndũkĩngeithĩrĩre mũriganĩtie nake no mwĩra nĩ mũrathime. Kei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibada, tũkĩra Ngai atũteithie. Twathoma thĩinĩ wa Genesis chapter 2 na verse 3 yatwĩra wega mũthenya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa thikũ itũ ya mũgwanja, na nĩandĩkĩtwo wega nĩ Covenant Prayer Day 7. Na mũthenya wa ira tũreruta Ngai arĩkia kũmba mũndũ, amũmbire mũthenya wa gatandatũ. Tũrathi Johana, thĩinĩ wa Johana 4 iratwĩra nĩgetha amũthathayagie nama na roho. Koguo tũraigire karĩko gaitũ na Ngai, tũgũthathagia Ngai nama na roho. Mũthenya ũmũthĩ ningĩ twerwo ũndũ ũngĩ nĩ our Archbishop, Ngai akũrathime, atĩ tũratonya thĩinĩ wa kĩhurũko, rest. Na to kĩhurũko roguo rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũthiaga na mbere, nĩguonaga kĩhurũko nĩ kĩa mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ũrekererie Ngai kila kĩndũ, nginya mwĩrĩ ũyũ, meciria maya, ngoro ĩno. Rĩrĩa kiugo gĩgũthiaga nĩ ngwĩraga Ngai, nĩ ngwenda gũkũrekereria kila kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa, nĩ ngwenda gũkũrekereria nĩgetha ũhe kĩhurũko kĩrĩa gĩtathiraga. Koguo thĩinĩ wa day 7 twaingĩra in agreement ya atĩ nĩ egũtũhũmũra. Aratwĩra ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmwaũra. Koguo rĩ, na tondũ nĩ harĩrĩirie gũtwaũra, atwĩrĩra kĩhurũko. Na waigua kĩhurũko, tũtikanariganĩrwo atĩ thĩinĩ wa thikũ 40 on the 7th day twerutire ũndũ ũyũ wa kũiga karĩko na Ngai, tũgĩtonya thĩinĩ wa kĩhurũko. Ahumũre nginya family itũ, ahurũkie ciana citũ, atũhurũkie iria-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ Ngai. Koguo tũgĩthaitha Ngai, tũkĩiga karĩko gaitũ na Ngai, atĩ tũratonya thĩinĩ wa kĩhurũko. Hallelujah. Nĩ tondũ wa tha ciake. Tumũra kanua gaku, weka nathiri yako na Mungu, ũmwĩre nĩ ndaiga karĩko nawe, that on this day, on the 7th day, thĩinĩ wa covenant prayer, that you will give me a rest. Na nĩ ũkũndeithia ndonye kĩhurũko-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nimetia nanga yangu kwa Yesu, na sitatingizika milele daima. Nimetia nanga yangu kwa Yesu, na sitatingizika milele daima. Nimetia nanga
yangu kwa Yesu na sitatingizika milele daima. Nimetia nanga yangu kwa Yesu na sitatingizika milele daima. Tumura kanua gaku aria mari online, aria mari TV-ini, aria mari mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Wire Ngai thĩinĩ wa Genesis chapter 2 verse 3 that ndaiga karĩko gaitũ nawe atĩ nĩ ũkũhe kĩhurũko. Koguo ndagĩra kĩhurũko, nĩ tũnogete, nĩ wĩra mũnene, nĩ mabills, nĩ mabataro, nĩ mĩrigo mĩritũ, mawaganu, mawĩhia. Ĩra Ngai he kĩhurũko, atĩ mũthenya wa mũgwanja ndagĩrire kĩhurũko, ngĩiga an agreement. Lord, help me, O Jehovah. This is my agreement with you, Jehovah, that you'll give me rest. The Bible says in the book of Psalm chapter 55 verse 22 that I cast my burden unto you, O God, because you'll never let a righteous to fall. As I approach the throne of your mercy, Lord, this morning, this great day, I approach the throne of your mercy. Jehovah, have mercy on me. Jehovah, have mercy on me. Jigwe tha. Ndaingĩra thĩinĩ wa karĩko gaitũ nawe, niĩ Rachel wa Ngarĩ, ngĩhoya gũtherio thakame ya Jesu Kristo mwĩrĩ ũyũ wakwa. Njiguĩra tha. Nĩ karĩko ndaiga gaitũ nawe gatĩ ũhe kĩhurũko. Mũthenya wa mũthenya wa mũgwanja nĩ ũkũhe rest, nĩ ũkũhe kĩhurũko, utanipumzisha. Mungu nihurumie, nione huruma. Nimechoshwa na mambo ambayo nimekuwa nikipitia. Naomba tu pumzisho, naomba pumzisho, naomba pumzisho katika jina la Yesu Kristo. Naomba pumzisho kutoka katika kiti cha enzi. Ngai hurukia mĩrigo mĩritũ, hurukia Ngai. Ndagũthaitha tu, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku. Kĩhurũko kĩu njĩrĩte atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu, na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũthaitha, nĩ ndakũhoya, ndagũthaitha tu. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai mwene hinya wothe, Gatũrũme karĩ riri, mũthamaki ũrĩ hinya, Ngai ũrĩ tha, Ngai mũtugi, Ngai mũnene, ndagũthaitha tu ũhe kĩhurũko. Ĩtĩkĩria, tondũ ũranjĩra matũ maku matirĩ njika atĩ no mage kũnjigua. Maitho maku matirĩ na njĩreri no mage kũnyona. Guoko gwaku gũtigũkuhĩ thĩinĩ wa Isaia 59. Ngai witũ he kĩhurũko, he kĩhurũko Ngai mwene hinya wothe, he kĩhurũko Ngai mũtugi na Ngai mũtheru. Ndahoya kĩhurũko kĩrĩa kĩhithĩtwo ũhitho-inĩ waku. Nĩ ndagũthaitha, ũtungata ũyũ kũrĩa ũritũhĩire, ndawĩtĩria kĩhurũko. Kĩgongona gĩa Theophilus kũrĩa kĩritũhĩire, ndahoya kĩhurũko. Thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa kũrĩa kũritũhĩire, ndahoya kĩhurũko. Nĩ tondũ wa tha, nĩ tondũ wa tha ciaku,
nĩ tondũ wa tha ciaku njiguĩra tha, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthathaiya tũige karĩko gaitũ nawe atĩ nĩ ũkũhe kĩhurũko, nĩ ũkũhe kĩhurũko kuma ũmũthĩ. Nĩ karĩko ndaiga, ũhe kĩhurũko nĩ tondũ wĩ Ngai. Unipumzishe mizigo yote mizito nimekuwa nikibeba, na kupa nafasi maishani yangu na moyoni mwangu. Nipe pumzisho, ni kwa sababu unastahili. Nidakugosha na nidakuapararia, ndakunenehia muno nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mũtheru, na nĩ tondũ wĩ mũnene. Wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai. Ndagũthathaiya na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Hallelujah. Ninasongea chini ya miguu yako Bwana, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Bwana, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea,
ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Bwana, ninasongea, nasema ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Bwana, ninasongea. Amen, amen. Thank you. Tugacokia ngatho Pastor Lucy tuhoere ihoya riu ria kuiga kariko na Ngai ga kihuruko kiu erireirie tuingirage thiini wa Sabbath tukamukira kihuruko kiu nikio twahoya na muthenya wa umuthi twi thiini wa Thabato na ni muthenya witu wa mugwanja na ni muthenya wa Thabato koguo ni muthenya witu wa kuingira thiini wa kihuruko gitu na Ngai na niguo turetekania ati ni twaingira thiini wa kihuruko na ndukai gwitigira koguo maundu maria mangi mothe aroiga inyui andu aria athingu muturire wanyu no ukagacira thutha-ini mauru no maingi makoraga mundu ria muthingu indi Ngai ni amuhonokagia kuri mo mothe koguo thiini wa rugendo rwitu rwa thiku 40 muthenya wa mugwanja na kwari Saturday ndukanae kuriganirwo ni kihuruko koguo number 7 twatonya thiini wa covenant prayer about resting na ni kariko gaito na Ngai reke tuhoerwo ni ndungata ya Ngai na ni njuikainie gwika wega ni tondu ni mwega na ni mutheru reke tuikare thi nigetha tugie na ihinda riu ya mathaithana. Hallelujah. Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndagũtĩa mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ we nĩwe mũhingia wa irĩkanĩro na nowe mwene irĩkanĩro wanarĩkanĩra na ndungata ciaku kuma kĩambĩrĩria kĩa ũmbi waku Mwathani tũtirĩ handũ tũrĩ tuona ũtiganĩirie wĩra wa moko maku kĩgongona nĩ wega mũthamaki wa thamaki tondũ nowe ũratũingĩria harĩa ũrenda ithe witũ nĩ wega tondũ wĩra waku wĩrutagĩra o ũrĩa ũkwenda mũthamaki nĩ wega nĩ tondũ ndũhoyaga kĩrĩra kwĩ mũndũ mũthĩnjĩri mũnene nĩ wega nĩ tondũ wa irĩkanĩro ciaku na nĩ theru Mũrungu mwene hinya wothe irĩkanĩro ciaku wa thamaki cikoragwo hiĩ na gũtirĩ mũndũ ũngiuga ca twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai twĩ nyũmba-inĩ yaku mũnene wa anene ũmũthĩ nĩ mũthenya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ watwarĩria na njĩra ya mwanya wĩra baba witũ ũtũraga wĩriragĩria ndungata ciaku Mwathani cia anabii na cia atũmwo ona cia athĩnjĩri kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na we norowe Ngai ũrĩa wĩrutagĩra wĩra ũcio mũthamaki nĩwoyaga rũtha kwĩ mũndũ Mũrungu mwene hinya wothe watũingĩria Ngai ithe witũ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ tu baba ti kwagĩrĩra na ti gwĩka wega Mũrungu no nĩ tondũ tu wa mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire igũrũ rĩa mĩoyo itũ mũthĩnjĩri mũnene atĩ nĩ harĩ na gũtũũra muoyo thutha wa gĩkuũ awa mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na rĩrĩa ngoro ciomagara rĩrĩa ngoro ciorwo nĩ hinya rĩrĩa ngoro cianyihĩrĩrwo awa mũthingu ithe witũ wa matu-inĩ mwĩhĩtwa ũyũ waku wĩha Ngai rĩrĩa mĩrigo mĩritũ yaritũĩra kĩgongona mwĩhĩtwa waku wĩha mũthĩnjĩri mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ atĩ nĩ ũgũtũũria mũndũ ũrĩa ũmbĩte ũtarĩ mũnogu muoyo thutha wa gĩkuũ mũthĩnjĩri mũnene
twakwambararia muno kigongona kia mucio wa matu-ini tondu wira uyu ni waku wa muthingu muriithi mwega muthinjari munene watuma tutogeka riko nawe Ngai ti tondu wa kwagirira tu muriithi indi ni tha tu kigongona kia matu-ini tha iria wiguagira rurere rwaku Ngai tha iria wiguagira kanitha waku muthinjari tha iria wiguagira ndungata ciaku tha iria wiguagira maũmbi waku we mutheru muno Ngai na we mwĩhokeku ũrĩkanagĩra na ũrĩa wendete Ngai mũthamaki ũtũrutĩte na kũu kũndũ kũraihu mũno ũgatũiga tu harĩa wendete kĩgongona nĩgetha ũtuĩke ũrĩa ũkwenda mũthĩnjĩri gũtirĩ ũkũgirĩrĩria ũrute wĩra waku ũrĩa ũkwenda ũrute tu mũthamaki nĩ ndagũthaitha ũrĩa ũkwenda wĩra ũyũ ũrutĩke mũthamaki reke ũrutĩke guo mũthĩnjĩri mũnene nako karĩa warĩa na ithuĩ Ngai ndũkae kũreka mũthamaki mũnene tũrĩrwo nĩ hinya njĩra-inĩ kĩgongona twĩna mĩhĩtwa ĩrĩa baba twĩta mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ baba thutha wa gũtũhurũkia mũthĩnjĩri mũnene na githĩ ti kiugo gĩaku kĩarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania atĩ nĩ waraingĩria andũ kĩhurũko-inĩ gĩaku mũthamaki mũnene mũthamaki ũrĩa kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na githĩ kĩhurũko gĩaku etiwe ũrĩa kĩhana na githĩ kĩhurũko gĩaku Ngai gĩtiumĩte harĩ we na githĩ kĩhurũko gĩaku Ngai wa matu-inĩ Jesu nĩageririe gũkĩaria mũthĩnjĩri rĩrĩa aigaga ũthĩ ũtitikĩte mĩrigo mĩritũ oke kũrĩ we mũhurũkie mũthamaki mũnene wa mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twakwambararia mũno na gũkwĩnyihĩria mũno baba tondu tu no gũtwenda Ngai wakwa nĩgetha tũkinyie gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa tha nĩgetha tũkinyie mahinda-inĩ maya ma tha nĩgetha tũkinyie kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku gĩtheru ũrĩkanĩre na ithuĩ mũthamaki wa athamaki Ngai wendo waku ndũkanatũnyihĩrĩre baba na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ mũthĩnjĩri mũnene namo marĩa Ngai marĩ mbere-inĩ itũ mũthamaki ndagũthaitha tu kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ hamwe na ndungata ciaku Jehova Ngai iria irĩ mbere-inĩ ĩno mũthamaki arĩa wamũrĩte magũtungatĩra Ngai arĩa me nyũmba-inĩ yaku mũthamaki mũnene gũtirĩ mũndũ ũĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩtũmi kĩa mahinda maya mũthĩnjĩri mũnene no we nĩwe ũĩ kĩgongona gĩtheru marĩa mothe marĩ mbere-inĩ ĩno mũthamaki mũnene gĩtwĩtĩkĩre tu Ngai wakwa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ twĩtĩkĩre tu mũhĩtwa-inĩ ũtũrehĩtanĩra nawe twĩtĩkĩre tu nĩ twagũthaitha mũthamaki wa athamaki mĩrigo yanatũremera Ngai tũkaga gũtaũkwo nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa ũratwĩtithia mbere-inĩ yaku twanaga gũtaũkwo nĩ wĩra ũrĩa ũraruta twanaga gũtaũkwo nĩ njĩra ũrĩa ũgerete twanaga gũtaũkwo nĩ ũrĩa ũreka kĩgongona no rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twagũthaitha twĩgwatanĩro kĩgongona gĩtheru atĩ nĩwe wĩ wĩra-inĩ no gũtũra ũrĩ wĩra-inĩ nĩwe ũraruta wĩra Jesu nĩ araririe na araiga warĩ wĩra-inĩ na ona rĩu no araruta wĩra twagĩkwambararia mũno mũthamaki wa athamaki twakwĩnyihĩria mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 23 na mũraini wa 14 nĩ mararia na makaiga mũthamaki wa athamaki atĩ andũ mehĩtaga na kĩgongona makona ti ũndũ na makehĩta na thahabu kiugo gĩaku gĩkoria atĩrĩrĩ atĩ thahabu ĩrĩa yamũrĩirwo kĩgongona-rĩ na kĩgongona nĩ kĩĩ kĩnene mũthamaki wa athamaki na mũnene wa anene ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mwĩhĩtwa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro Mũrungu twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku kĩgongona gĩtheru tũgĩkwambararia na tũgĩkwĩnyihĩria makĩria ma mothe mũthamaki wa athamaki
mĩrigo ĩrĩa ĩkoragwo ĩritũhĩire ciande citũ na mĩgongo Baba, nĩ wĩra waku Ngai wakwa, tondũ nĩwe wekĩrire mĩrigo ĩno thĩinĩ witũ. Mũthamaki wa athamaki, Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩwe wekĩrire ciande mĩrigo ĩno kĩgongona, na tondũ wĩra waku ũkuĩrĩirwo mũtharabai-inĩ mũthenya barigici Mwathani, ndagũthaitha tu, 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 atĩ kũrĩa wĩra waku wagĩrio mũthĩnjĩri, ũroigua tha Ngai na mwĩtwo wa ũmũthĩ, kũrĩa wĩra waku ũtagĩgĩrwo mĩtego Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ ũroigua arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, kũrĩa wĩra waku wambagĩrwo nyambo kĩgongona, ndagũthaitha tu ndĩ mbere-inĩ yaku Mũthamaki, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa rĩĩtwa rĩaku. Awa mũthingu mũthĩnjĩri ũrĩ tha, watwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩbii kĩarĩ o kuo, mĩtĩ ĩkuo, ona indo icio ingĩ ikuo, no nĩ kwagire mũndũ ũngĩ, gũtiarĩ na mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. No nĩ atĩrĩrĩ Mũthamaki wa athamaki, we wĩ mũtheru mũno na wĩ mwĩhokeku mũno, nĩ tondũ guoria ũrĩa waguoria mũthenya wa ũmũthĩ. Awa mũthingu, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ waneneera wĩra waku Mũthamaki mũnene, na nĩkĩo Jehova twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ, tũgĩgũthaitha na tũgĩgũkaĩra makĩria ma mũno, nĩgetha wĩra ũyũ waku Ngai wakwa, tondũ nĩ wagĩa karĩko atĩ nĩ ũgũtũhurũkia, nĩ wagĩa karĩko nĩ ũgũtũhũmũra, nĩ wagĩa karĩko Mũthamaki wa athamaki, atĩ nĩ waingĩria wĩra waku kĩhurũko-inĩ. Awa mũthingu mũrĩithi mũnene, ũtũme tu Ngai tũtaũkĩrwo nĩ njĩra ĩrĩa ũgerete, ũtũme tu tũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũreka, ũtũme tu tũtaũkĩrwo nĩ matua maku, ũtũme tu tũtaũkĩrwo nĩ rwario rwaku, ũtũme tu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tondũ wĩ Mũthamaki ũrĩ tha. Awa mũthingu mũrĩithi mũnene, tũhoyaga mũthenya ũthamaki waku ũke, na ũthamaki waku warĩkia gũka, ũkagwa igũrũ rĩa mothamaki mothe marĩa marangagĩrĩria ũthamaki waku. Ndagĩgũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩnyihĩtie mũno Ngai wakwa, atĩ korwo no njĩtĩkĩrĩke tu Mũthamaki wa athamaki, no ũigue ihoya Ngai wakwa, rĩrĩa rĩhoeirwo thiri-inĩ gũkũ Mwathani, rĩrĩa rĩhoeirwo kwĩguũrĩtio Ngai, rĩrĩa rĩhoeirwo maũndũ-inĩ mothe Mũthamaki, tu nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ona nĩ tondũ wa wĩra waku. Nĩ tũĩ Ithe witũ wa matu-inĩ atĩ nĩ ũtwendete na wendo wa magegania, nĩ tũĩ nĩ ũtwendete na wendo wa tene na tene, nĩ tũĩ nĩ ũtũheaga gĩa kũrĩa gĩa kũnyua Mũthamaki, tũĩ nĩ ũtũheaga cia mabataro Mũrungu mũnene. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩa riri, wĩra waku wĩ moko-inĩ maku Mwathani, wĩra waku no ũguo ũngĩhũmũra, we nowe ũngĩũhũmũra, wĩra waku wĩ cianda-inĩ ciaku Mũthamaki, wĩra waku wĩ kanua-inĩ gaku mũthĩnjĩri, ũrĩa wenda gũikare ũguo Mũthamaki. Twagũthaitha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, gĩconoko gĩothe kĩanarĩrio nĩ tondũ wa wĩra waku. Awa mũthingu mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi mwene ũhoti, twetĩkanĩria mũthenya wa ũmũthĩ twagĩa karĩko atĩ twahurũka gĩconoko-inĩ, twahurũka kwarĩrĩrio, twahurũkio matharaũ-inĩ, twahurũkio ũru-inĩ, twahurũkio kuonanĩrĩrio, twahurũkio wĩra waku kuonanĩrĩrio na kĩara gĩa kĩmeno. Mũthamaki mũnene, nĩ twetĩkanĩria atĩ ũhurũko wothe nĩ wagĩa igũrũ rĩa wĩra waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Ndagũthaitha mũno Mwathani, awa mũthingu Jehova, kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tondũ rĩngĩ nĩ waragia na rwario rũritũ rũtarataũkĩka, nĩ waragia na rwario rũritũ rũtaramenyekana, nĩ waragia Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na njĩra nditũ. Nĩ atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, waraga metho ũkĩmenyaga arĩa-inĩ marĩho, wothe mwene ũhoro ũcio kĩgongona, ũromwĩka maũndũ mega na ma ũtugi.
Thengio nĩ tondũ nĩ waturanĩra ciana citũ mwĩtwa-inĩ ũyũ. Thengio nĩ tondũ nĩ waturanĩra arĩa tũciaranĩirwo karĩko-inĩ gaka. Thengio tondũ nĩ waturanĩra arĩa makwendete karĩko-inĩ gaka. Thengio tondũ nĩ waturanĩra arĩa manogete karĩko-inĩ gaka. Arĩa magũcaragia ũtukũ na mũthenya na matikuonaga, mategagĩrwo njĩra-inĩ na mationaga gwa kumĩrĩra. Ndetĩkia Ngai mũgambo ũcio nĩ watũma ũkinye kũraihu kũhĩtũkĩra ndungata ciaku Bishop John Gĩthirĩ, kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop Rachel. Marathime, ũmareithie, ũmagitĩre, ũmamenyerere, ũmeke maũndũ mega na ma ũtugi, makĩruta wĩra waku nginya harĩa ũmathĩte. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ũkorwo we nĩwe ũrerutĩra wĩra ũcio. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku, twarĩcokeria ngatho, twarĩambararia, twarĩnyihĩria, ona nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ gũtwehereria mĩnoga yothe. Thengio nĩ gũtwehereria ũru wothe. Thengio nĩ gũtũiguĩra tha kĩgongona. Thengio nĩ gũtwenda mũthamaki mũnene. Thengio nĩ tha iria ũtũiguĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, hamwe na kĩrĩa gĩothe ũtũhete. Twahoya macio twĩtĩkĩtie Ithe witũ, atĩ ona marĩa tũtanakwĩra nĩ ũmoĩ, na nĩ ũgũtũhingĩria Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ wega Mwathani, Mwathani, oi nĩ wega Mwathani, nĩ wega wega mũno, wega mũno, nĩ wega oi nĩ wega Mwathani, toiga nĩ wega Mwathani, aya nĩ wega Mesia, nĩ wega wega mũno, nĩ wega Mwathani, wega mũno, nĩ wega Mwathani, atĩ nĩ twacokia ngatho ithuĩ nĩ tũiga nĩ wega, nĩ wega mũno, nĩ wega mũno, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ wega mũno, nĩ wega mũno, Ngai nĩ tũiga nĩ wega, nĩ twacokia ngatho, nĩ wega mũno, nĩ wega Mwathani, wega mũno, nĩ wega Mwathani, atĩ nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ wega mũno, nĩ wega Mwathani, wega mũno, ayambuya Nyasaye, ayambuya Nyasaye, ayambuya Nyasaye, embuya muno, embuya muno, ayambuya Nyasaye, buya Nyasaye, embuya muno, embuya muno, aya erokamano, aya erokamano, erokamano Nyasaye, erokamano, aya erokamano, aya erokamano, erokamano Nyasaye,
Aya ero kamano. Aya ero kamano. Ero kamano Nyasaye. Ero kamano Nyasaye. Aya kongoi Jehova. Aya kongoi Jehova. Oi kongoi Jehova. Aya kongoi Mesia. Kongoi misi Jehova nyo. Kongoi Jehova. Kongoi misi Jehova nyo. Kongoi Jehova. Aya kongoi Jehova. Aya kongoi Jehova. Oi kongoi Jehova. Kongoi misi Jehova nyo. Kongoi Jehova. Kongoi misi Jehova nyo. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Oi kongoi Jehova. Aya kongoi Jehova. Kongoi misi Jehova nyo. Kongoi Jehova. Kongoi misi Jehova nyo. Kongoi Jehova. Aya kongoi Jehova. Oi kongoi Jehova. Aya kongoi Jehova. Aya kongoi Jehova. Kongoi misi Jehova nyo. Kongoi Jehova. Kongoi misi Jehova nyo. Kongoi Jehova. Aya ero kamano. Aya ero kamano. Aya ero kamano. Oi ero kamano. Aya ero kamano. Aya ero kamano. Oi ero kamano. Aya ero kamano.
Ngai witũ rũhĩ rwega. Tunamshukuru na tunamuinua Mungu. Ni kwa sababu ni mwaminifu. Bishop Ngai akũrathime nĩ kiugo kĩu. Twerwo thĩinĩ wa day 7 twaingĩra thĩinĩ wa rest. Nĩ kũhurũka tu. Na nĩ ngatho Pastor Lucy nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũhoera. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Rũciũ ũngĩ Ngai akũrathime. Mwĩre nĩ kwĩrutĩra kiumia kĩgima. We Ciruko tarera Mama Rayo hau thutha Ngai amũrathime. Mama Rayo we ndũrera Ciru? Nĩ mũrakĩaga kwĩrana nĩkĩ? Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tondũ wa gũka. Mũtinoka nĩ tondũ wa Rachel na Gĩthiri. Aca mũkire nĩ tondũ wa rũciũ ũngĩ ũkire gwetha nĩ mathĩna maku makũrehire kĩgongona-inĩ. Mwĩre thũmbĩ nĩ yaku. Ndoke kuga atĩ nĩ ndĩanyitĩra Rachel na Gĩthiri. Aca na ithuĩ tunasukuma kila mũndũ ena kĩ? Rĩtagwo atĩa? Mbere yake mũndũ ena mbere yake aroimĩria. Koguo Ngai atũrathime nginya kanitha wa online. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ manene. Koguo wandĩke harĩa atĩ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa rest. Twaingĩra thĩinĩ wa kĩhurũko. Na Ngai witũ atwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru. Tũkwendaga nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tondũ nĩ thaa 8 na ndagĩka 10 na tuwe mweke wa gũcokia ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtigũka na mũthenya wa Sunday tũtigoka. Ithe tigwo tugire Bishop tũgoka mũthenya wa Monday. Kana tigo nĩguo ĩrĩgathi Pastor Kamau? Monday thaa 6. Wiki ya ndiko gũgakorwo kũrĩ rĩ? Nĩ Tuesday Pastor kĩrĩa Lucy? Gũgakorwo kũrĩ Tuesday nĩguo tũgacemania na Ngai witũ nĩ mwega thaa 6 cia ũtukũ. Koguo tũgoka Monday ũtukũ wa Monday nĩguo tũgoka na Ngai amũrathime nĩgetha rũciũ tũgĩe na ihinda rĩa kũhurũka nĩ tondũ wa Sunday. Na nĩ ndoya mweke ũkũmwĩta thĩinĩ wa Theophilus 44 kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũgakorwo na worship experience gũthathaiya Ngai na kũhoya. Koguo goka. Pastor Lucy no anĩrĩire kanitha-inĩ waku? Ukamera Sunday ni sawa, no hĩndĩ ĩngĩ ukamera kiumia kĩmwe mbere nĩgetha mebange. Koguo mwarĩkia nĩ mũgoka tũgakorwo tũthagathagĩte kanyamũ kanini tũkarũmarũma ũguo nĩgetha tũingĩre. Koguo andũ matikanacoke gũthiĩ gwetha kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo rĩ marĩkia no gũikũrũka magaikũrũka moke nĩgetha tũrĩe nĩgetha twambĩrĩrie tũthathaiye Ngai tu na tũgoce. Na nĩ twamwĩta inyuothe kanitha wa online Theophilus online members, karibuni sana siku ya Jumapili pahali ama kwenye madhabahu ya Theophilus Church 44. Tuko pale opposite sokoni tukamunyita ũgeni inyuothe. Ona Theophilus television members, ona Theophilus silent viewers kana followers arĩa matũrũmagĩrĩra na matiaragia mũgoka nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Aroiga rĩrĩ nĩrĩo ihinda ira aratwĩrire aretha andũ arĩa mekũmũthathaiya na ma. Kĩrĩa gĩatũmire ombe mũndũ day 6 atwĩrire ombire mũndũ nĩgetha amũthathaiye na ma na roho. Koguo goka tondũ ũyũ o ta ũrĩa Bishop witũ atwĩraga ũũ nĩguo kanitha wa marigĩrĩrio na nĩguo gũthathaiya Ngai na ma na roho. Ũgererio kũrĩa guothe ũrenda kũgererio, uthongothi ũrĩa wothe ũrenda gũthongothio, wĩko ũrĩa wothe ũrenda gwĩkwo, lakini neno litasimama. Ithe tiguo tuinaga rwĩmbo na tukauga. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtheru na nĩ Ngai agĩrĩire kũgocwo na agĩrĩire kwambarario na agĩrĩire kũnenehio. Nĩ thikũ 7 ciathira na mũgakorwo mwĩ hamwe na ithuĩ o thaa 6 cia ũtukũ kana kuma thaa 5 to tũingĩraga thaa 5. Worship band ingĩraga thaa 5 na maingĩra tũgakĩmahe ihinda rĩmwe ithaa rĩgima rĩa gũkorwo magĩthathaiya Ngai na magakĩgoca Ngai. Na Apostle Ruben Ngai akũrathime nĩ wĩra ũcio mwega ũraruta. Ona Mama Rayo nĩ gũkũhe hinya na gũkũũmĩrĩria. Nĩ aramenyire nĩ ũiguaga guoya kĩwanja-inĩ gĩkĩ gũtũrĩkania kuma haha gũthiĩ ũguo. Mama Rayo thank you. Ithe ndona kiri ũguo. Mama Rayo nĩ mwĩkĩrĩte hinya mũno makĩria agakorwo rĩu ndaretigĩra kĩwanja kĩu. Koguo Ngai akĩmũrathime nĩ wĩra ũcio mwega mũrutĩte. Na Bishop ithe ndona na rĩu ndũretigĩra barabara twĩ nawe. Ĩni
koguo Pastor Lucy ndirutite wira mwega wakinya ni barabara tukwegua no twe nake ndetigagira Ngai witũ nĩ mũtugi mama Ryan nĩ tũrutĩte wĩra mwega ĩni Ngai witũ nĩ mwega o mũndũ ĩro cio ngĩ Ngai akũrathime nĩ kwĩrutĩra na gũtiga bamĩrĩ yaku ta mwĩre ciugo ici we wĩrutagĩra mũno Iwe wirutagĩra mũno ndũmwĩre ĩwĩ ngoro ya ndorokathi aya wĩ ngoro ya ndorokathi nawe wirutagĩra mũno iwe wirutagĩra mũno nawe wĩ ngoro ya kwĩreana nawe ngoro ya kwĩreana wewe tungatagĩra Ngai aya wewe tungatagĩra Ngai na wewe wirutagĩra mũno rathimo wewe wirutagĩra mũno rathimo na wewe wirutagĩra mũno rathimo wewe wirutagĩra mũno rathimo na wewe ngoro ya kũheana ngoro ya kũheana rathimo na wewe ũnyitagĩrĩra rĩangĩ rathimo ũnyitagĩrĩra rĩangĩ rathimo na wewe wĩinagĩra Ngai rathimo wĩinagĩra Ngai rathimo wĩre arathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega nĩ ngatho mũno makĩria na Ngai witũ amũrũĩrĩre kanitha wa online tukugĩa na ihinda na ngĩkorwo rĩngĩ wĩ hau na no ũteithio mwena-inĩ wa kĩroto mwena-inĩ wa kĩoneki ndũkaigue thĩna gũtwandĩkĩra o ũrĩa Ngai aria ithuĩ twendaga mũndũ ũroiga o ũrĩa Ngai arenda koguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tũraigua ta tũngĩtwarithia nginya rũcinĩ no reke tũthiĩ na ithuĩ nĩgetha tuhurũke na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ihinda rĩu watũhe nĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ worship band Theophilus worship band makoretwo me hamwe na ithuĩ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao mateithie gũgũtungatĩra maumiranĩtie ngoro mendanĩte menyihanĩirie mũno magĩkũrongoria ũru wothe ũngiumĩra thĩinĩ wao roho wa rũmena wa mũku na njuku na njambani ũrotoma na ũharagane tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ũtungata waku ũkaharagana nĩ gũkanĩrĩra nĩ mũku nĩ wĩiru na rũmena na njuku na njambanio Ngai ndũkareke ita rĩrĩ rĩhurunjwo nyitĩrĩra anake aya nyitĩrĩra airĩtu aya nyitĩrĩra athuri aya nyitĩrĩra atumia aya nyitĩrĩra twana twitũ twa tũhĩ na twana twitũ twa tũirĩtu nĩ tondũ wĩ mwega thank you nĩ tondũ wa thikũ icio mũgwanja tũkoretwo twĩ hamwe na our Archbishop John Githiri na nĩwe vision bearer wa kĩgongona gĩkĩ mũhe thayũ no mũhe gĩkeno ndahoera ngoro yake hinya mwerũ gatagatĩ-inĩ ka mothe mangĩtũma ngoro yake iname ndamwĩtĩria hinya mwerũ mũhe ũgĩ wa gũtongoria ita rĩrĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mũhithe na thakame yaku ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru mũhe thayũ ndeteria ngoro yake thayũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na ndamwĩtĩria hinya mwerũ Ngai mũtũramu naguo wĩra ũyũ ũkoragwo wĩ ciande-inĩ ciake ndũkareke aconoke tondũ waguo arĩrĩria kĩgongona gĩa Theophilus Church gitĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũrĩithi mwega thĩinĩ wa Thaburi 23 twakũnengera Theophilus Church waria rĩwe Ngai ũgererie kĩgongona gĩkĩ kũrĩa ũrenda gũkĩgereria ũgĩthondeke kĩrĩa ũrenda gũgĩthondeka nĩ tondũ wĩ Ngai ũhate kĩrĩa ũrenda kũhata ũcokererie kĩrĩa ũrenda gũcokereria wake kĩrĩa ũrenda gwaka Ngai akũra kĩrĩa ũrenda gwakũra nĩ tondũ wĩ mwega tondũ nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũreka nĩgetha wĩgocinye ithuĩ nĩ kũnyiha twanyiha naguo waganu wothe wĩ thĩinĩ witũ Ngai mũtũra muoyo
na mawĩhia na mahĩtia marĩa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrona thĩinĩ witũ. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera ngĩhoya thakame ya Jesu Kristo ĩtũtherie na ĩtwamũre. Ndũgatũrage nĩ mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũgatũhũre nĩ mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere no tũhe kanya ga gũgũtungatĩra na ũthingu na ũtheru. Ndarathima kanitha wa Theophilus online members, Theophilus television members, ndaria kĩrathimo. Theophilus church members, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Theophilus servants, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rĩngĩ wĩ hau na no wende kũhonoka, cokera thutha wa kuuga Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka, ndoimbũra na kanua gakwa, we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, wĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai nĩ ndacokia ngatho nĩ aya mahonoka, magitĩre, mareithie no mamenyerere. Ndaria ũtugi wa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamahoera tha ciaku na ũtugi waku na wega waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ twahoya na twacokia ngatho. Rũciũ ũngĩ Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithe tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Tũgacemania mũthenya wa Sunday na nĩ tũgakorwo twĩna ũtungata ũcio kuma mathaa ma thaa 10. No nĩ tũgathoma service Theophilus Church Njatha-inĩ. Bishop nĩ njũĩ nĩkuo ũgathoma gũkũ Theophilus Njatha-inĩ, nĩguo Bishop agathoma gũkũ Theophilus Njatha-inĩ, na niĩ ngakorwo Theophilus 44. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na nĩ tũmwendete. Tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai na ũgitĩri wa Ngai na ũrĩithio wa Ngai iroikara hamwe na ithuĩ. Nĩ tũmwendete mũno mũno makĩria. Mũtige tũhe rwĩmbo rũmwe. Kuria arengaga na ihenya, ona ndarekaga mũine rwĩmbo rũmwe. Abba.